Koguo nĩ ta kuga kwĩna wĩra wĩho. Na ithuĩ ta aini tũkĩrĩtwo twandĩke proposal ya atĩ rori yaumĩra ĩgũkorwo ĩ ya budget igana atĩa. Wĩra wĩ njĩra to State House nĩ tũgũka kũrĩ andũ na ithuĩ tuoka rĩ twende tũmarĩrie mbere. Twambe tũmarĩrie mbere by the way nĩguo tũraugire. Twambe tũmarĩrie mbere mambe maigue nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũhenio mahenetio nĩ Gachagua makaga kũingĩra thĩinĩ wa system iria cingĩmateithia cia health. No tũcenjie mũrũgamo witũ tondũ wa ũrĩa kũrekirwo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa ground ũrĩa ĩhiũhĩte. Tũtingĩcenjia mũrũgamo witũ tondũ wa maũndũ macio. Yes. Tondũ mũndũ ũrĩa responsible eho na nĩ Gachagua inciter wa kĩrĩndĩ. Ithuĩ tũrũgamĩte hau mũini wothe ũrĩa ũkuona thĩna maũndũ mothe nĩ thitango ya Gachagua athiĩ agĩkaga atĩa, athiĩ akĩigagĩrĩrwo. Nĩwona ũguo andũ maratara madamage ma mathĩna marĩa mothe mekuoneka tũgũthiĩ tũkĩigagĩrĩra Gachagua. Koguo nĩkĩo ndĩramwĩra atĩ na andũ makona ta ndĩrahĩtia. Apologize. Na andũ aya marauga matirenda mũthiĩ State House. Andũ aya marauga matirenda mũnyitanĩre na thirikari. Marauga muge one term. Na andũ aya tondũ nĩo mamwakĩte rĩ, mũrakĩaga kũmathikĩrĩria nĩkĩ? Andũ aya rĩ, tio matũhete nyĩmbo tũthiĩ studio. Nĩ wanyita? Ambe ũnyite point ĩyo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ tikĩo gĩtũhete nyĩmbo tũthiĩ studio. Yes, karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Star TV, mwiroreri wa Mombis TV o hamwe na Gikuyu Flavor Media kuria kwa nyarari ya Murang'a. Umuthi turamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma State House na ũta ũrĩa ũrakĩona ngĩikarĩte nĩ the president, tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma State House tu gũkũ nĩ njũĩ nĩ tũriuma na kanyamũ koguo ndĩrakena tũgĩkorwo ndiũĩ kana tũkuga tũkĩgeithio nĩ rĩu nĩ mũhunjia kana nĩ president. Amba ũgeithie andũ aya na ũkĩmere kũrĩ mũndũ ũtagĩkũĩ ũkĩrĩ president, amba ũmageithie. Asante sana, ndamũgeithia inyuothe arĩa mũratwĩrorera gũkũ kwa Mombis TV, gwa Kikuyu Stars TV na kwa Nyarari ya Murang'a, inyuothe ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngetwo wa toro wa matha, ndĩ mũini, ndĩ mũhunjia, na rĩu ndĩ mũteti. Ĩĩ ndĩ mũteti mũnene mũno rĩu, harĩa nginyĩte rĩu no nginya tũ combine maũndũ macio mothe, nĩgetha ũini onaguo na ũhunjia cingĩrio ũthamaki. Ĩni. Yes, so karibu sana gũkũ gwitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũteti mũno. Nĩ tũrakĩonire ũrarĩ ũmwe wa aini arĩa maragĩthiĩte kũrĩa State House na nĩ tũrakĩona kĩrĩndĩ ti gĩkenu mũno tondũ ona he mũndũ tũrakĩonire hakuhĩ akĩonio nganga mbute kũrĩa mwena wa Murang'a. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuona wakanĩte mwaki mũnene, wakĩtie mwaki mũnene mũno. Na allegations ciaku ũrauga mũndũ ũĩkaine ta wa Munyoro kana Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũcũngĩrĩirie maũndũ maya mothe. Hihi no ũtarĩrie mwĩroreri atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ akaingĩrĩra kũ na mũndũ ta Karangũ kũingatwo kũrĩa mwena wa Murang'a? Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ we mwenyewe nĩwe wonanĩtie ciugo cia kuonania ta tarĩ na ũndũ ararĩ naguo thĩinĩ wake. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa aini mathire gwa Kindiki, hau nĩho yarĩirie akiuga aini rĩu kũrĩa moneka acio nĩ akwendia rũrĩrĩ, maũndũ maingĩ agĩkĩaria we na mathiĩ kũina kũndũ mũkaregana nao. Na by the way kĩrĩa gĩgũtũmaga negene tondũ issue itũ ya mbere ya gũtwarĩra president, ithuĩ twathiĩte kũmwĩra ũrĩa aini monete thĩna. Rĩu koguo gũcoka kũigua o we nĩwe ũratũrehera thĩna ũcio, niĩ ndingĩaga kuga atĩ we nĩwe ũratũrehera thĩna ũrĩkũ. So na njĩra nguhĩ, andũ nĩ maiguire rũcinĩ ngĩnegena na ndirĩkĩtie no ngwarangia tondũ ndĩrauga no nginya apologize tondũ ũini nĩ wĩra. Ta reke tweherie ũteti either mwena wa president kana we wake we mwenyewe. Ũini nĩ ũini ũinagwo kũndũ guothe. Ũini nĩ ũrabatarania makanitha-inĩ, irabu nĩ iraũbatara, andũ magĩa na mothoni, andũ magĩa na mohiki. Ũini nĩ independent, nĩ ũthamaki waguo guo mwenyewe. So kuga atĩ aini mwona mwamona mũtigetĩkĩre, mwamona mũtigetĩkĩre, rĩu niĩ ndĩrenda kũrũĩrĩra ũini guo mwenyewe. Akorwo nĩ ekũbatara aini amoe athiĩ amarĩhe ta ũrĩa president aramarĩha. No ti gũkĩra kwĩra andũ matikamathikĩrĩrie. Ĩĩ hau hapana, hau ndĩmwĩrire aca, ona thaa ici no ndĩramwĩra hapana. Ĩĩ tondũ ithuĩ twathiĩ kwĩ mũnene rĩ, kũrĩa twakinya kwĩ president, twamwĩrire aini nĩ ma ta Samido, andũ ta Joshua Gatutura, nĩ mathire a DJ Fatso, mathiĩ irabu-inĩ nĩ maharacirwo nĩ kĩrĩndĩ tondũ wa mĩario ya Gachagua. Mĩario ĩyo nĩyo ĩtũmĩte andũ mone aini tarĩ mĩkora na ũini nĩ wĩra. Ũini nĩ wĩra guo mwenyewe. Ndokĩra ũguo ndaina rwĩmbo rwakwa rũndĩhe na skiza, rũngoretere royalties, nĩwanyita? Na gwotwo gwetanwo occasion handũ ndetwo ndĩhwo, nĩwanyita? Kana mũini etwo arĩhwo, etwo kĩrabu-inĩ, etwo thoni, etwo ũhiki-inĩ arĩhwo one mbeca. So ũini ndũkoywo ta kĩrĩndĩ, ũini nĩ wĩra. Ĩ Wamunyoro one mũini nĩ wĩra araruta o ta ũrĩa we aretha ũteti agatuĩka deputy president arĩhagwo nĩ gĩtĩ kĩu kana agĩtuĩke president akarĩhagwo nĩ gĩtĩ kĩu koguo ũini guo nĩ wĩra niĩ ndĩramwĩra nginya ona thaa ici na ũcio ndũĩ niĩ ndĩrakĩrũgama ta mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũgũkinya hau, hau nĩ njũĩ. Na ndĩrangũria atĩrĩrĩ, we onawe wĩ mũkenya, ona wĩ mũini, na nĩ wĩ ground-inĩ nĩ ũrona economy ũrĩa ĩhana. No inyuĩ mwathiĩ kũrĩa mwakĩhutithio kĩrĩa mũrakĩhutithio mũgagĩkiuga mambo iko sawa. We ground ũramĩigua ĩhana atĩa? Niĩ reke njuge gwakinya nĩ ground rĩ, niĩ ndĩrarĩra hamwe na arĩa angĩ tondũ ndirĩ na thĩ ingĩ yakwa ndĩ nayo. Ũrarĩra wĩna mbeca. Bata nĩ ũgĩe na ũgĩ wambe ũmenye ũrĩa gũikarĩte tondũ andũ marega kũ understand mũini. Mũini arathiĩ kuoya mbeca tondũ gũtikĩrĩ mbeca. Na andũ mamwĩre, andũ mere aini matigathiĩ kũgĩra mbeca makĩmahe mbia. Nĩwanyita? Ũguo nĩ ta kuga atĩ na githĩ mũndũ ndarĩ wĩra ũrĩa araruta? Ũrĩa wa mũkawa ũrĩa wa kĩrĩa kĩngĩ andũ matiraruta wĩra. Mũragiria mũini arute wĩra ũrĩa wĩ wake nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩwanyita? Mathĩna marĩa mekuo rĩ ona mũini enamo. Ti kuga no tũkenerere rĩrĩa kwĩna ikuũ cia generation cia Gen Z tũtingĩkena nĩ ũguo ningĩ bado. Ona tũtingĩkena tondũ wa ũguo uchumi ũcokete thĩ. Aca. Nĩwanyita? No twakinya harĩa tũngĩũrania na andũ nĩ magerie kũruta mũini ciaca-inĩ mũno mamũtue mũruti wa wĩra ta aruti a wĩra arĩa arĩa angĩ. Koguo ithuĩ tũrathiĩ thirikari-inĩ gwetha kĩo gĩa kũrĩa tondũ gũtirĩ wĩra. Nĩwanyita? Na twagĩthiĩ twakĩheo wĩra ũrĩa twaheo rĩ, tũrute wĩra ũcio tũrĩhwo kĩrĩa tũkũrĩhwo. Wĩra mũhetwo ũrĩkũ mwathiĩ kũrĩa State House tondũ no mbica tũrakĩona tũtirakĩmenya nĩkĩ mũrakĩ mũrakĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mũraheo kũrĩa State House tondũ wakiuga mũkĩrute wĩra ũrĩa mũrakĩheo. Aya reke nyambe njarie kĩrĩa gĩatũtwarĩte nĩgetha rĩu nginye harĩa twarutanire nĩgetha gũtuĩke kwĩ wĩra wĩho. Tondũ andũ nĩ marona ũhoro wa SHA na makona rĩngĩ tũkĩgeria gũthiĩ gwetha njĩra ya kwaria ũhoro wa affordable housing. Na nĩho ngwenda kwamba gũtheria wega nĩgetha mũndũ wothe anyite wega. Ithuĩ twakinya kwĩ mũnene rĩ, twathiĩte nĩ tondũ wa mathĩna maitũ ta macio ma aini nĩ maharacwo tondũ wa incitement. Na ndĩraria ũguo nĩgetha Gachagua amenye ithuĩ twĩ kwĩ president twamwĩrire incitement ĩrĩa yekirwo nĩwe ona aini mathiĩ gwĩ Kindiki. Ĩyo nĩyo twambire gũthiĩ kũmwĩra ũũ nĩguo thĩna ũrĩa wonekete. Mwathiĩte kũmũcuka kwĩ Ruto. Ah ah. Rĩu twagĩthiaga nĩ tondũ wa aini ũrĩa magĩkĩtwo. Rĩu tiga ũkĩmacuka. Ĩĩ reke tũmũcuke, reke tũmũcuke, reke tũmũcuke ithuĩ tũkiuga nĩ tuonete thĩna tondũ wa incitement ĩyo. Wanyita? Ũndũ ũrĩa ũngĩ twarĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, skiza mweri ũyũ aini matirarĩ marĩhwo tondũ kwĩna cira igoti-inĩ. Na twakinya kwĩ president tũkĩmwĩra rĩu aini mũico wa mweri wakinya megwĩka atĩa na marĩhagĩrwo skiza-inĩ. Nwanyita? Thimũ ĩyo ĩgĩtuĩka nĩ ĩkũhũrwo tũrĩ oro hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo wa kerĩ twarĩ naguo nĩ marketing thĩinĩ wa Safaricom system-inĩ ya Tunukiwa. Maũndũ marĩa mangĩ mothe ha Tunukiwa nĩ makoragwo mekĩrĩtwo no ka, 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 kanyamũ ga Skiza gati, ka app ga Skiza gatikoragwo gekĩrĩtwo hau. Tũgagekĩrwo gwa Safaricom gekĩrwo gwa Tunukiwa. Ningĩ gĩgĩtuĩka thimũ ĩyo rĩ nĩ kũhũrĩrwo management ya kĩ? Ya Safaricom. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo twarĩ na thĩna naguo rĩ nĩ ũhoro wa CMOs arĩa marogotaga mbeca cia ũini ma TV-inĩ, ngari-inĩ, mĩkawa-inĩ. Nĩ tugaga mbeca icio ciragorogotwo manually. Koguo mũndũ athiĩ mbeca icio andũ arĩa mararogota rĩ mararogota magagwĩtia mbeca ũkamanengera cash kĩ mũhuko. Rĩu ithuĩ twandimandaga atĩrĩrĩ thirikari ĩtio yendagĩria insurances ũrĩa marĩhagia insurance rĩ kana akorwo nĩ license cia matuka na kĩ rĩ ithuĩ tũrogotagĩrwo mbeca nĩ kĩ nĩ thirikari. Akorwo ti ũguo rĩ tũthondekerwo digital system ya kũrogota ya kũrogota mbeca. Maũndũ macio mothe thutha wa ndagĩka igĩrĩ rĩ president akiuga icio ciothe ũguo mwauga icio nĩ thimũ theri. Koguo nĩ mwahingĩrio. Icio ciahingirwo na tũtarĩkĩtie kwaria. Nĩwanyita? Koguo twaragia point to point ũndũ ũcio ũkĩroragwo. Tũkaria point to point ũndũ ũcio ũkĩroragwo. Tũkerwo haha nĩ hau, haha nĩ hau. Na andũ arĩa tũrĩ nao State House rĩ, atongoria arĩa makĩrĩ kuo rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra maũndũ macio ma state hau ũguo, njuge ũrĩa ũkĩhokeirwo maũndũ macio etagwo Itumbĩ. Maũndũ macio mothe twaragia akĩragwo hiyo ni simu yako, hebu pia hii simu ingine, kesho ukue kwa Safaricom, hii ingine ni mimi nitaongea, akĩrĩkia maũndũ macio mothe. Rĩu nĩguo acokire agĩgĩtũtarĩria, agĩgĩtũtarĩria kĩoneki gĩake. Rĩu he haha gũtũtarĩria kĩoneki gĩake rĩ, nĩguo agĩtũheire maũndũ maingĩ marĩa mena thĩna. Nĩ watwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro wa SHA rĩ, andũ mambe merwo tofauti ya SHA na NHIF nĩ kĩ. Andũ mambe maelewe. Mũtanamba kuga SHA nĩ njega kana ti njega rĩ, mwĩrwo rĩu tofauti ya SHA na NHIF nĩ kĩ. Agĩgĩtwĩra tofauti ya NHIF na SHA rĩ, tondũ mbere rĩ, NHIF rĩ, ĩrarengaga mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno 1700. Nake mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno rĩ, arendagwo arĩhe ciringi 500. No rĩu SHA rĩ, ĩgacenjia kaũndũ kau ka NHIF, ĩgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa wĩ thĩ na ũrĩa wĩ igũrũ rĩ, marĩrĩhaga SHA na percentage kũringana na ũrĩa ũingĩragia mbeca. Ndiũĩ kana nĩ wanyita na ũrĩa mbeca ciaku cingĩraga. Ngwĩciria yakĩragwo nĩ 2.08 hau ũguo. Onokorwo percentage ĩyo yanjũrĩra hanini, no nĩ 2.0 something. Ũguo okorwo ũrarĩhwo mũcara wa mirioni 2 rĩ, nĩ kuga nĩ ũkũrĩha ciringi 60,000. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrarĩ igũrũ mwena ũrĩa rĩ, arutaga 1700. Rĩu nĩ gwakinya handũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, ũrarĩhwo mũcara wa mirioni 2 nĩ akũrĩha ciringi 60,000. Koguo akĩamba agĩtuonia atĩrĩrĩ, income kana mbeca iria igũkorwo ikĩrogotwo nĩ SHA andũ mangĩtĩkĩra rĩ, nĩ nyingĩ kũrĩ iria irarogotagwo nĩ kĩ? Nĩ NHIF. Nĩ wanyita? Tũkĩamba tũkĩ understand so far nginyagia hau ũguo. Agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ahote kũ implement kĩoneki gĩake we mwenyewe rĩ, ambĩte mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ, ambĩrĩirie we, deputy, magavana mothe, ma MCA mothe, ma MP mothe, arimũ othe, thigari ciothe, mũndũ honge cia parastatal, mũndũ wothe kĩndũ gĩothe gĩtagwo government kĩa GK, andũ acio othe nĩ mararengwo mbeca cia SHA. Nĩ ũranyita? Agĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, agĩgĩtara thirikari rĩ, nĩ ta 30%. Nĩ wanyita andũ arĩa me thirikari-inĩ. Rĩu agĩtwĩrire atĩrĩrĩ, no SHA rĩ, ũrakorerera andũ ake othe nĩ marĩhĩte arĩa me thirikari-inĩ, no andũ arĩa me nja rĩ, matarĩ a pay slip rĩ, matireka atĩa? Matirarĩha tondũ mathiĩte makahunjĩrio. Ndũkĩambe ũthikĩrĩrie. Ũrigitani rĩ, ndwari ndĩbataraga gũtinda ũkĩaria ũhoro wa economy. Warwara nĩ warwara. Na warwara nĩ warwara nĩkĩo wĩragwo atĩrĩ wĩ insure we mwenyewe nĩgetha wambe wende SHA tondũ ũtukũ nĩ wĩkaga atĩa? Ũtukũ nĩ ũkaga ũhoro wa mũrimũ ndũbataraga mũndũ ũraria ndeto cia wĩra. Tondũ andũ mangĩingĩria ndeto cia wĩra atĩ kwĩna economy rĩ, rĩu rĩ, to ta ũrĩa ũkĩonaga atĩ mũndũ ũngĩ arahũrĩrwo thimũ kwĩna ng'ania wĩ thibitarĩ akauga ambe agũrĩre atĩ kwambe kũrĩo ũkaigua mũndũ nĩ akuĩra thibitarĩ. Kana mandagĩtarĩ marĩa maragoma andũ arwaru makuagĩre nja makĩaria ũhoro wa mbeca. Kana ndũronete mũndagĩtarĩ ũrahũrĩtwo rũhĩ nĩ mũndũ ũngĩ? Nduonete mũthuri wiki 2 thiru ũrarĩraga anyitĩte kana gake ũguo? We warora mbica ĩyo rĩ, no ũtĩe wĩra kũrĩ kũmenyera mũndũ ndagakue. Thĩna ũcio nĩ arĩhĩte SHA na ndĩamũthondekire. Niĩ ndĩrenda gũkuonia nĩkĩ kĩratũma SHA yage kũruta wĩra. Hau nĩho niĩ ndĩroka. Agĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, angĩgĩkorwo andũ arĩa anini nĩo marĩhĩte SHA rĩ, andũ mangĩ expect atĩa atĩ SHA nĩ ũgũthiĩ na ĩkĩrĩhĩre andũ mbeca ciothe. Rĩu wĩra ithuĩ ũrĩa twĩ naguo rĩ, nĩ wa kũingĩria andũ aya othe marahenio nĩ Gachagua, tũmaingĩrie thĩinĩ wa wa thirikari na mũbango-inĩ wa SHA. Na nĩkĩo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũringana na president, tondũ ũcio nĩ wĩra, ndaria wĩ wĩra, nĩ tũtunyane andũ arĩa othe manyitĩtwo nĩ Gachagua mĩgwate, tũmatonyie thirikari-inĩ na mambie kũrĩha SHA. Koguo SHA ndĩraruta wĩra tondũ andũ matirarĩha. Ĩraruta wĩra tondũ atĩrĩrĩ, andũ amwe nĩo marĩhĩte. Ĩtakuga ta rĩu ũguo twĩ haha twĩ andũ 10 rĩ, andũ erĩ nĩo marĩhĩte. Mũngĩkĩrũranĩra mũrĩ inyuothe rĩ, ingĩmũigana atĩa mbeca iria cia akaunti-inĩ? Ndiũĩ kana nĩ understand logic ĩyo. The same case applies kinya ũhoro wa affordable housing. Andũ arĩa othe me thirikari-inĩ othe nĩo mararengwo kĩ? Mbeca tondũ mararengwo pay slip-inĩ. No wathiĩ kũrĩ andũ aya angĩ a kawaida aya matarĩ a pay slip arĩa meyandĩkĩte mũndũ wothe wa mama mboga, andũ a nduthi na kĩ, na andũ arĩa mararuta mawĩra mao rĩ, acio nao maregete mbeca ciao makarũmĩrĩra propaganda. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo thirikari ĩroiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ kũhenio mahenetio, makaga kũingĩra system-inĩ ciria cikũmateithia, makaga gũtwarana na thirikari ĩrĩa mathurire. Rĩu hau nĩho wĩra ũreka atĩa? Hau nĩho wĩra ũraingĩrĩra. Hau nĩho mũrahereirwo wĩra rĩu. Rĩu wĩra wanyu Nĩyo contract rĩu. Rĩu wĩra wanyu nĩ gũka mũkera andũ maregister SHA. Ĩni, na ũrĩa warĩha rĩu nĩ ta mwana, nĩ ta mũtumia ũgĩte ihu ta ũrĩa mwana koraga gũciarwo. Ũrĩa warĩha ona no aikio kĩndũ. President agĩtwĩra ũũ, nĩ tondũ ũrĩa andũ marauga gũtirĩ na mbeca rĩ, angĩkorwo no cio magĩte rĩ, ndĩgwĩkĩra mbeca Hustlers Fund. Mũkombe nĩgetha mũrĩhe SHA. Mũgacoka kũrengwo na kũrĩa thu. Ndiũĩ kana nĩ wanyita president. Nyitĩte biũ ũrĩa ũratũtarĩria president. Rĩu niĩ rĩ, ona ngĩrũgamaga president rĩ, ngĩkĩona ũyũ rĩ, Anga nĩ mwega gũkĩra. Ti mwega kũngĩra, ĩkiuga no tũkĩrute gaka ĩ, kawĩra gaka tondũ no kahũthũ ĩ. Nĩ tũkũmũrutĩra andũ mirioni 5 ndĩmwĩkĩre haha arenda. Na niĩ nyone gĩtoero kĩa mĩaka 2. Ithuĩ tũgĩgĩtĩkĩra contract. Nĩ wanyita? Rĩu koguo mũini rĩ, mwamuona rĩ, ahingĩirio mabata make na akĩheo wĩra wa kũruta. Angĩkorwo andũ matirathiĩ kugĩrĩria MP, angĩkorwo andũ matiraugĩrĩria maseneta, angĩkorwo andũ matirahũra andũ arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa mandĩkĩtwo, ithuĩ tũtingĩrega kũruta wĩ tũtingĩrega kũruta wĩra. Ĩni. Rĩu tũrie ngũrie, we wĩ ta wa toro wa matha, we nĩ ũrĩnjĩtĩte SHA? Niĩ nĩ registrĩte SHA tondũ na ndarĩnjĩstire nda no ndina ndarĩnjĩstire tene harĩa ndambire kuona tũmahiũ tũu Kaira wambe ũthiĩ State House nĩguo ũrarĩnjĩstire. Ũtirikarĩte wega kĩona, reke nyambe nyingĩrane na thirikari ona niĩ nĩgetha maũndũ magĩũke wega. Ĩni. Ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twakĩonire mwathi kwĩ deputy president, na maũndũ marĩa watwĩra mwathire kwĩra president rĩ, no mo mwerire deputy president. Ũrenda kuga rĩu inyuĩ mwĩna mati mbeca mwagĩĩte inyuĩ? Tondũ angĩkorwo nĩ mwakĩrire deputy president rĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ ningĩ mũtware kwĩ president? Wambĩgirwo ũmenye atĩrĩrĩ, deputy president rĩ, rĩngĩ ndarĩ na hinya kũrĩ president. Wanyita? Ta rĩu ũhoro wa kwaria ũhoro wa maũndũ manenanene ta macio marabatara board ta icio nyingĩ cia Kenya Copyright Board, kũndũ ta gwa Safaricom, nĩ kũrabatara hinya mũnenanene. Ningĩ ti gũkiuga atĩ wĩ deputy president na mahinya mothe mangĩ ũguo rĩ. Wa mbere, we nĩwe waririe ũhoro wa mbia, we nĩwe ũrakoretwo nĩ aheini mbeca, na akorwo nĩ kũtwara mateta rĩ, onake aramoya agatwarĩra president. Ithuĩ twagĩthire metha-inĩ ĩrĩa nene o harĩa aratwara kĩ ũhoro. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũguo. Ũhoro wa gũthiĩ kwa deputy president rĩ, nĩ gwathiagwo Estonia gĩtani ndũ mũnene ambaga mũkamwĩta mũkamũhe mateta manyu, no ithuĩ twathire harĩa maũndũ marĩa mabata marĩa mothe maroetwo nĩ Kindiki magatwarwo kwĩ president, koguo na mahingirio hĩndĩ ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ona ti kuga atĩ nĩ duration time nene kuma Kindiki etaini. Nĩ ta wiki ta ĩmwe ũguo kana Nĩ wiki 1 kana 2, ĩni. Na njũrie atĩrĩrĩ, karĩ o aini a kĩrĩma matakĩrĩhagwo nĩ skiza na nyamũ icio cia copyright, acio angĩ nĩkĩ tũtarakĩmona State House? Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩma wambe ũkĩoe na njĩra yakĩo, nĩkĩo kĩratongoria bũrũri ũrĩkũ. Ithuĩ tũkamba gũtũhe ũhoro wa aini acio angĩ, ona tũngĩhota kũmamenya. Ithuĩ tũraina ta aini a kĩrĩma, tũgacoka tũkarora kura iria ciĩkĩrĩ cia kĩrĩma. Ithuĩ tũĩ ũini witũ nĩguo wĩ igũrũ, ici ingĩ nĩ ciana tũcirĩre twambate twambata nacio. Onacio cithi cigethe ũrĩa aini mareka na aini a kĩrĩma aya mauti Kenya haha ũguo. By the way, gĩkũyũ-inĩ ona kũrĩ angĩ marĩraga Tharaka Nithi marenda moka kaithuĩ tũtakorwo tũrĩ aini. Ah, kamera, inai, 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 mũiguĩke, inai mũkĩte. No nĩ gũkĩrĩ aini makĩrirwo atĩrĩ, tondũ nĩ muoka rĩ, gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra wa SHA rĩ, thirikari nĩ ĩgũ compile ĩrehe aini aya a tumetaga a Nairobi ya rũgongo. Acio magĩkĩrwo nĩ mekuongererwo hau na aini acio angĩ a kabira icio ingĩ, nĩgetha tũkĩruta wĩra, tondũ mateta manyu matuĩka valid rĩ, rĩu ĩgĩtuĩke nyamũ national. Koguo tũgĩthiĩ SHA, tũthiĩ tũrĩ aini othe. Koguo nĩ ta kuga kwĩna wĩra wĩho, na ithuĩ ta aini tũkĩrĩtwo twandĩke proposal ya atĩ rori yaumĩra ĩgũkorwo ĩ ya budget igana atĩa. Wĩra wĩ njĩra to State House, nĩ tũgũka kũrĩ andũ, na ithuĩ tuoka rĩ, twende tũmarĩrie mbere, twambe tũmarĩrie mbere. By the way, nĩguo tũraugire twambe tũmarĩrie mbere, mambe maigue, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũhenio mahenetio nĩ Gachagua, makaga kũingĩra thĩinĩ wa system iria cingĩmateithia cia health. Na mũndũ ũcio ũrathiĩ kuga gwa SHA, SHA ndĩrarĩha, ambe understand mbeca iria ciĩ SHA thaa ici nĩ iria president etĩtie kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ. Na ũmenye acio nĩ wanini kũrĩ arĩa mekĩ kũrĩa marĩ nja. Rĩu acio me nja othe marerwo mato makĩrega ithuĩ marege tũrute wĩra, makararie tuoka na matikaikĩrie kĩrori ihiga ona rĩmwe, tondũ hena thĩna. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya rĩ, andũ aya nĩo mamwakĩte, we wĩ ta wa toro wa matha, andũ aya nĩo makũhete rĩtwa rĩu, na andũ aya marauga matirenda mũthiĩ State House, andũ aya marauga matirenda mũnyitanĩre na thirikari, marauga muge one term, na andũ aya tondũ nĩo mamwakĩte rĩ, mũrakĩaga kũmathikĩrĩria nĩkĩ? Andũ aya rĩ, tio matũhete nyĩmbo tũthiĩ studio. Nĩ wanyita? Ambe ũnyite point ĩyo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ tikĩo gĩtũhete nyĩmbo tũthiĩ studio. Tio matũ ambe athikĩrĩrie maiguaga nyĩmbo cioima. Nĩ wanyita? Ndũĩ kaba warĩrĩrie mere ĩ yaku. Andũ aya matũmenyaga twaina. Tũthĩnĩkĩte na tũkona mathĩna maingĩ mũno tũkamaketi nginya nyĩmbo. Ũguo matiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩo maramba gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũmere onao marũmĩrĩ Marũmĩrĩre. Na ndiũ kana nĩ wanyita point ĩyo. Kaira ngwĩre ndanyita rĩ, haya wauga mũrutaga nyĩmbo mũkamaketi baya anyu akĩrĩ aya na nyamũ icio mũrauga ta skiza tune acio rĩ karĩa masubscribe ti aya. Ngũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ agũraga kĩndũ kĩu agatuĩka subscriber tondũ nĩ kĩamba kĩamũkenia. Koguo kwĩ wĩra ũkoragwo wambĩte Kũruta. Kũrutwo nĩ mũini nĩgetha mũndũ ecirie kana nĩ egwĩkĩra skiza kana nĩ kĩ egwĩka. Ndikana no understand. Ũguo niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ, twambĩrĩre mwena ũcio. Ingĩenda mambe mamenye he wĩra ũkoragwo ũrutĩtwo, ũgacoka ũgakinyĩrwo willing buyer, willing seller, nĩ wanyita? Kana skiza ĩgĩkĩragwo kĩa hinya. Koguo mũndũ nĩ ara benefit. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, wĩra wambĩte ũkarutwo, ũgatwarwo tho, ũgatwarwo thoko. Gũtirĩ mũndũ wĩkagĩra skiza atambĩte kũmĩenda. Kĩu ũrenda rĩ, kĩambaga gĩkarutĩrwo wĩ ndiũ kana nĩ wanyita? Koguo ndũgecirie atĩ mũini wagĩrĩirwo kwamba kũmũ control. Koguo wawa ũkenagio nĩ kĩndũ kĩu, ũgathiĩ gwĩka atĩa? Kũgũra. Ũgathiĩ kũgũra. Yes. Koguo mbere tũkĩrĩ na president wa toro wa matha na nĩ ararũgama 2027. Tũgũgĩkorwo tũgĩkĩigua manifesto ciake nĩ irĩkũ na nĩ agũgĩkorwo agĩtũtarĩria gĩtũmi gĩake kwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa president nĩ kĩrĩkũ. No kaira tũkĩingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ we kũrũgama president rĩ, nĩ nyonete maita maingĩ mũno we nĩ wendete mũno kũingĩra show-inĩ yũĩkaine mũno ya rũcinĩ harĩa Kameme, na nginya ngona ũgĩtangi Mũthoni wa Kĩrumbo mũno. Nĩkĩ matakĩgwĩtaga? Mũthoni rĩ, Mũthoni nĩ twĩ ndũgũ nene mũno. Ona nĩ waiguire nĩ marendaga kũnjikĩria kura. Nĩ matiraugire iyo ira kana iyo. Maraugĩte nĩ ni megũthura. Ũguo marericũkirwo mwanyona kwĩ president. Nĩ wanyita? Niĩ hakwa ta president. Na ũnjĩtĩkĩri Njeri tondũ ndambia kwanjia kwaria ndeto cia manifesto. Ta president. Niĩ nĩ njokete kuona hena mathĩna makoretwo meho. Kĩũria-inĩ o kĩrĩa ũkũnjũragia gĩkoniĩ andũ. Ndiũ kana wanyita? Atĩ marauga nĩo matwandĩkaga wĩini-inĩ. Ndiũ kana wanyita? Ta rĩu ngũrie we rĩ, ũrĩhĩtwo mbeca cigana nĩ andũ acio nĩgetha ũke haha? Matindĩhĩte to niĩ ngĩkwĩrutĩra wĩra wakwa. Nĩguo ngũkaga hau nĩho ndĩrenda gũka gũkwĩra. Andũ arĩa marathondeka content cia gũthiĩ kwĩrorerwo rĩ, marathiĩ magathĩnĩka na kamera makorwo magathiĩ makanyita content. Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe atanamba kwĩrorera content nginya ona ĩno, nginya ona ĩno wanjoya, ĩtuĩ inyuĩ mwamĩetha. Arĩa othe makwĩrorera magĩrĩirwo makorwo mamba magakũrĩha mbere ya kuona. Kaira rĩu mone. Ĩni. Rĩu ĩyo nĩ manifesto number 1. Ĩyo nĩ manifesto number 1. Niĩ ndaingĩra thirikari-inĩ ngĩona atĩrĩrĩ, andũ a mohoro thaa ici ũmũthĩ kwĩna protest. Me kũu na kamera maraikara ũguo, mekũhũrĩrwo nginya mahiga kũu. Kamera cia ngiri magana ciũragagĩrwo kũu ũguo. Niĩ ndaingĩra thirikari-inĩ nginya kwĩrorera news. News ciothe theri ikambaga ikahorio mwambe mũrĩhe. Ĩni, tondũ nĩ ngarũĩrĩra mũndũ wothe mũno wethaga ũhoro wa gũthiĩ gũtwarĩra andũ. Nĩguo. Nĩ ũranyita hau? Ĩĩ biũ. Tondũ andũ aya rĩ, magĩrĩirwo marĩhe mataneka atĩa? Matana consume. Nĩgetha mambe marĩhe maguta ũhũthĩrire, mũthenya ũteire, na hatĩka-inĩ ya gĩkuũ, tondũ reke ngwĩre mũndũ wa mohoro ma ndakwĩra. Kũhũrwo na tear gas. Wakorwo ndaingĩra thirikari-inĩ mũndũ wa mbere kũrũmbũiya nĩ mũndũ wothe wa ũrĩaga kwaria kando na ũteti. Kinya mũhunjia ũtanamba kũigua content yake YouTube ũkamba ũkamũrĩha. Mũini nĩho ndĩrenda gũka haha ũini mũno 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 mũno. Andũ macokete magathiĩ makagũra bundles magacikia gwa Safaricom. Ũguo ti ithuĩ mekũgũrĩire bundles icio. Nĩ Safaricom. Nĩ Safaricom mekũgũrĩire. Makerorera rwĩmbo, ithuĩ na ithuĩ twĩ application ya YouTube, atĩ YouTube ĩciragia ũrĩa ĩgatũrĩha. Hai, ngathiĩ nginya America ĩyo. Ona reke nyite gaka nĩguo tuonanie twĩ serious. Niĩ ndĩ serious, ndamba gũkwĩra nduoka wĩ haha wa mohoro. Onawe ndũrĩ hĩndĩ ũkerorerwo andũ matambĩte gũikia kĩndũ. Watoro for president. Yes. Ona nĩ rĩu hau nĩ ndetĩkania nawe. Ndiũ kana nĩwanyita point yakwa, ũkamba ũkarĩhwo before wĩkĩte atĩa? Before andũ Ndaina rwĩmbo rwa mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ. Before mũndũ ambĩte kuona rwĩmbo rũu, akamba akandigĩra ciringi 10, agathiĩ akerorera rwĩmbo rwakwa. Na nĩ ũkũ expire, ti ũtũre rwĩroragĩra hau. Koguo warĩha ciringi 10 bado no Nĩ ũgoka rĩngĩ ũkaigĩrĩra rĩngĩ. Ĩni, Yarĩa nĩgetha rwĩmbo, ta reke nguonie per view. Ta rĩu mũini thaa ici ararĩhwo per subscription, ona inyuĩ bado nĩ subscribers, wewe subscribers. No nakorwo rwĩmbo rũrũ rũrorirwo nĩ andũ 1 million, nona andũ acio 1 million, mũini agakoragwo arĩhĩtwo 10 million. Tondũ o mũndũ nĩ Wona ndaingĩra thirikari-inĩ, onawe content ĩno ũroya haha na Ngai, na nĩ ngarutaga mbeca kĩondo-inĩ nĩgetha support content creators othe. Ngamane thiĩi na kamera na kũu mũrũre mũgethaga mohoro na mwethe kamera iria njega. Rĩu acio nĩ content creators ũgasupport na andĩki a mohoro. Tũke kũrĩ sector ya health, tondũ tũrona nĩyo ĩna thĩna thaa ici. Sector ya health, we wĩta president 2027 rĩ, ũmabangĩire atĩa? Niĩ sector ya health rĩ, nĩ njugĩte ũũ, nĩ ngũingĩria andũ ũngai-inĩ, na nĩ ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ ngatua nĩ must, ngekĩra kĩndũ nĩ must kũrĩha nĩ ũndũ wa health. Na kando na gũkwĩra ũrĩhe kũringana na ũrĩa ndĩrona percentage ya kũrenga kĩrĩa we wonaga rĩ, nĩ ngamĩkĩra mwena wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakorwo ndĩ mũkristiano rĩ, ithe ndirĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie Ngai, nĩ ngamĩtua rĩu ningĩ ndĩmĩongerere gacĩra kangĩ igũrũ rĩu rĩa ũguo. Andũ marauga nĩ mahinyĩrĩirio kũrenga igoti. Rĩu teke nyingĩ ũrĩa njugaga ikũmbĩ niĩ nĩ ngeka atĩrĩrĩ, nĩ ngakwĩra warenga kĩwatho ũguo nĩguo tũiguithanĩirie, tondũ ĩyo nĩ manifesto. No kando na ũguo rĩ, nĩ ngamĩrehe wĩtĩkio-inĩ, tũranie atĩrĩrĩ, ta kanitha rĩ, mũndũ angĩrwara rĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ndikana nĩ wanyita, nĩgetha kũgĩe na kĩgĩna kĩngĩ kiumanĩte na wĩtĩkio o ũrĩa we wĩtĩkĩ, akorwo wĩ mũkristiano, okorwo wĩ mũhĩndĩ, okorwo wĩ mũithĩramu, okorwo wĩ atheist, kũringana na rũhonge rwaku rwa wĩtĩkio waku ũrĩa wĩ naguo rĩ. Rĩu tũingĩre kĩngai-inĩ kĩrĩa mũndũ akorwo nakĩo. Okorwo wĩ atheist, no tũkarogota mbeca icio ciao kũhĩtũkĩra rĩu wĩtĩkio wa kĩndini ĩyo ĩrĩa we ũratho. Okorwo wĩ mũhĩndĩ, okorwo wĩ mũithĩramu, tũingĩre rĩu kĩngai, nĩ wega gũteithia mũrwaru handũ ha ona gũkiuga tũiguithanĩrie ĩ manifesto ya kwendio. Rĩu koguo nĩ ngarogota kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa gĩkoimanaga na ndini kĩa goodwill. Niĩ no nyende arwaru mathondekwo makĩ, na nĩ kuga nĩgetha mbeca cia thirikari cingĩkaga kũigana rĩ, nĩ tũkongagĩrĩra cia andũ arĩa mendete ũndũ mwega. Rĩu cia sadaka harĩa na taithi. Rĩu nĩ kuga atĩ kũu nĩ kũhingũrĩra mĩcaada. Mĩhingũrĩra mĩcaada mũndũ ũngĩigua no ende gwĩka ũndũ mwega. Nĩ ta kuga atĩa, ta rĩu thaa ici rĩ, na ndaugĩte nĩ kũ demonstrate ũhoro ũcio, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno atongu. Twĩna andũ ta Ndama, nĩ atongu, mena indo ciao. Tũmwĩre atĩrĩ, tangĩkĩnyitana itonga ta 10, tuige chemist ĩmwe harĩa Murang'a, tũmĩihũrie ndawa hau, na ĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩũka hau atĩ nĩ aga mbeca cia ndawa rĩ, ndoe hau athiĩ athondekwo, nĩgetha gĩtonga kĩu kĩrĩa kĩrĩ itũra kĩna indo nyingĩ rĩ, kĩambie gũikũrũkia guoko wa gũteithia mũthĩni, ona gĩ support thirikari. Ũngĩranjũria rĩu, ũcio nĩ ndarĩkia wa health. Wa health, mwĩrori nĩ waigua twĩna president wa toro wa matha 2027. Na kĩama kĩrĩkũ? ACP? Kĩretwo PAP. PAP, oh, kĩretwo PAP. PAP ĩramaanisha atĩa? Patriotic United Party. Patriotic United Party. Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkarũgamia president. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo gĩkarũgamia president. Rĩu nĩ twarĩkia ũhoro wa health, na nĩ uga health na wĩtĩkio waingĩra. Tũingĩre ũhoro wĩgiĩ maybe tohoro ta housing, arabu nĩ tuonaga andũ ta rĩu ũhoro wa affordable housing, we nĩ ũgatwarithia na mbere kana ũgakinyĩra hau? Niyo ndĩugĩte nĩ ngwambĩrĩria o thaa icio na itanaingĩra, nĩgetha nyonie andũ ũrĩa ingĩka ũhoro wa housing, tondũ niĩ no nyende kwaga kũmĩgereria njĩra ĩyo atĩ thirikari ĩrogote igoti yũke ĩke atĩa, yũke yake. Ngũria atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte rĩ, wĩ mũciĩ rĩ, onokorwo nyũmba nĩ njega ha kũrara rĩ, wĩna kanyũmba gakĩtwo na gatakĩtwo wega ĩ, onawe nĩ wonaga wega, ũkona ũkwamba ũrĩe wega na ũnyue na wĩ onakorwo nĩ ya nyeki, wamba ũikare ya nyeki. Wathiĩ ũrĩte wega ũhũnĩte rĩ, nĩguo ũthiaga wĩcirĩtie ũrĩa ũgũcoka wake thutha-inĩ. Koguo niĩ rĩ, onakorwo ti ndikehũre, ndĩraria manifesto na ngwĩciria wanjũria manifesto nĩgetha ndikauge ndĩrahũra ĩno, Nĩguo ĩĩ. Tondũ ndingĩenda kũhũra thirikari, no nyende kuga ũrĩa ingĩenda gwĩka niĩ. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, tene tene mũno rĩ, kwĩ hĩndĩ twahũthĩraga kĩũndũ gĩa gũcimbithania, kũgethithania, nĩ atĩa ũngĩ, na gũcimbithania, kũgethithania na maũndũ mangĩ mekagwo ona kũrĩ Mũkanyitanĩra. Mũkanyitanĩra ona nyũmba cia tene cia gũthingwo, ũgakorera mũndũ nĩ athinga Kwĩna ithinga. Na ithinga, maũndũ ta macio ũguo. No njuge atĩrĩrĩ, ĩtũngĩnyitana twĩke o kĩnjeci tu, twĩke o kĩnjeci na gĩkorwo kĩ goodwill, bado tũkuga atĩrĩ twacera kwa DPP rĩ. Twacera kwanyu rĩ, tondũ nĩ ai ndaikarĩte kanyũmba kega, tũgeka ũguo kĩkundi wirwo ũguo, nĩgetha twacera kwanyu tũkona ngĩ, tũkona gwa gũka kũhurũka. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, nĩgetha ũrehe ũmũndũ, tondũ ũcio nĩ ũmũndũ waku ai. No tũthiage tũkaingĩra mũciĩ wa mũndũ tũkamũthekagĩra tondũ e thutha gũtũkĩra. Ona no tuge twanyitana twĩna andũ ta 10. Twĩna Mũmbiz TV, twĩna Nyarari, no nĩ twakĩ happen twacera kwao. Tũkona atĩrĩrĩ, haiya, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kwa Mũmbi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mokĩte kwa Watoro wa Matha, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kwa DPP, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ tuonire, tũngĩka ithabu wega rĩ, kwa Nyarari rĩngĩ nĩkuo gũte, kamũciĩ kao nĩko gatarĩ ke, twĩke kĩnjeci. Tũkamwakĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Goodwill ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, mawega-inĩ manyu rĩ, mwakanire nyũmba cigana kĩnjeci. Ti gũkombithania, ti merry go round. Ĩyo ndĩgakorwo ĩ merry go round. Na ti thirĩ. Na ti thirĩ, nĩ wendi wa kuona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ arakũra. Ngĩka ũguo rĩ, ngakorwo ngĩhũrana na ũhoro wa andũ arĩa matendagĩra andũ arĩa angĩ wega, na arĩa mathekagĩrĩra andũ arĩa angĩ, na arĩa maingataga, wona watonga ũkaingata ũrĩa ũkaingata ũrĩa ũngĩ. Kana ũrĩthiĩ waragie ndeto cia mũndũ ũkauga, no wona watwara matha ũrothi kwao. Rĩu kaũndũ kau nĩ ngamba ndĩkahũre na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Ya mũthemba ũcio. Ĩni. Rĩu koguo nĩ twarĩkia nginya housing, maũndũ ma housing. Haya, bũrũri witũ wa Kenya maũndũ marĩa, ũmwe wa maũndũ marĩa magĩkoragwo magĩtũcokia thutha nĩ ũhoro wĩgiĩ corruption. Corruption nĩ ĩkoragwo in fact percentage nene ya mbeca cia mũingĩ ciũragĩra corruption-inĩ. We wĩ ta president 2027 ũgeka atĩa gũtigĩrĩra ũhoro wothe wĩgiĩ corruption wagĩkorwo ũgĩthira bũrũri-inĩ wa Kenya? Ũndũ wa mbere rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio rĩ, ũkoragwo ũrĩ o moko-inĩ ma thirikari, na nĩwe ĩngĩhota kuga ũhoro wa magendo nĩ ũgwĩka atĩa. No no njuge atĩrĩrĩ, corruption yanjagia na mũndũ kĩũmbe, mũndũ we mwenyewe nĩwe wambagia corruption, tondũ akora watho ũrĩa ugĩte rĩ, nĩwe wendaga kwagarara watho ũrĩkũ. Koguo niĩ nĩ ngoiga atĩrĩrĩ, andũ maingĩre watho-inĩ wega, ũcoke ũũhingie. No kaga gũkorwo we nĩwe ũratereba mũndũ ũrĩa wĩ watho-inĩ, kũgeria kũmũcenjia na interest ciaku. Ta rĩu niĩ ũngĩrora ũguo ndĩrarũgama rĩ, andũ aingĩ nĩ marauga ndirĩ na mbeca. Ona hau nĩ tũgũkinya nĩ ngũkũria tondũ ona niĩ No nĩgetha ngĩingĩre ndĩrahoya Ngai ĩtĩkĩre nyingĩre, tondũ niĩ no nyingĩre. Ĩĩ no nyingĩre ũguo kĩraithi raithi. Ĩĩ no nyingĩre na Ngai no andeithie tondũ Ngai nĩwe ũteithagia andũ ake. Na njuge ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma ndĩyũmie mũno na kwenda kũrũgama rĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa moĩyo nĩ arĩa mena mena mbeca. No nĩ ndoka kuga nginya mũndũ ũcio ũtarĩ no arũga, No arũgame. Nĩwanyita? Na ta kuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũcio ũtarĩ na ũndũ wake rĩ, no athiĩ hau hangĩ, ũrabatara o kũmũthikĩrĩria. Ta rĩu corruption nyingĩ rĩ, nĩ atĩ andũ angĩ maikaraga ta maikaraga igũrũ, kana thirikari ikaikara ta cikaraga kĩ? Ta cikaraga igũrũ. Ũngĩthiĩ ũrore ngari ĩyo na wone atĩrĩ, onakorwo ndĩrauga kũgũrũ gũkũ nĩ gũthiru rĩ, to nginya gũkorwo gwĩ gũthiru, to nginya kwage, ũyũ ũkũrore condition yakuo, no ũrore, no ũkahe mũndũ ũcio time ya gwĩka maũndũ make. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, ũkaga kũmũritũhĩra, yaani nĩ ngaingĩria ũmũndũ ũingĩhe mũno, ona kana kwĩna watho. Nĩ wanyita? Nao andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩngĩeheria kũnina corruption. Nĩ wanyita? Na nĩ ngoigaga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũrĩa wanyitwo hatarĩ kĩhoto rĩ, nĩ ngatigagĩrĩra mũndũ ũcio nĩ wa kũrũĩrĩ. Koguo naniĩ hau nĩho ngambia kuga atĩrĩ, ti thaa ici cia gũthikĩrĩria mũingĩ thaa ici. Kaũndũ ga gũthikĩrĩria rĩ, nĩ ngakaiga kega hau ũguo, karĩ o hakuhĩ, no ngamba gwĩkĩra ũmũndũ ũtongorie o ngĩthikagĩrĩria. Ĩni. Koguo maũndũ-inĩ mothe rĩ, niĩ ũmũndũ, skiza rĩ, ngamba kũrora kana hena ciĩko. Ciĩko ciatongoria rĩ, rĩu no nyambĩrĩrie gũthikĩrĩria mũndũ ũcio. Ũguo nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩretwo atĩ skiza ground rĩ, ndĩretha ũmũndũ ũrĩa menaguo ngamba ngawaga, tondũ acio nĩ atongu mena mbeca na matirateithia mũingĩ. Ta Gachagua mena mbia, Kalonzo matũraga thirikari-inĩ, ndona Uhuru matũraga thirikari no gũtinda makĩgiginyana itĩ-inĩ cia Jubilee na kĩama kĩngĩ hau ũguo. Na tondũ matũire kuo rĩ, matiambe maheane kĩrĩa menakĩo. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Jesu woka rĩ, ũrĩa wendaga kũgaya ũthamaki eragwo atĩrĩ, ndwambe wendie indo ciaku ũhe athĩni. Ĩni. Koguo tũrakĩaria na no akĩigua president ena manifesto kari take. Koguo o mũndũ no nginya mũkorwo na ũmũndũ nĩguo corruption ĩthire bũrũri ũyũ wa Kenya. Ĩni. Ĩni, na hau nĩ ma. Rĩu president ngũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkĩũĩ ndũngĩkĩrũgama president ũtakĩrĩ mũthomu mũno, no nginya ũngĩkorwo na ndigiri 2 kana 3. Rĩu we rĩ, rĩu we atĩa rĩu? Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩna wa andũ arĩa othe manyarirĩkire hĩndĩ ya thirikari ya Moi rĩ, nĩ hĩndĩ ngũmarĩhĩria itanaingĩra. Tondũ nĩ ngwenda kwambe kũmenyeke nĩkĩ kĩagiririe andũ mathome. Wanyita. Ũguo niĩ hakwa ndienda kwarĩria ũhoro wa gĩthomo ũndũ ũngĩ. Ndauga nyingĩre, thome ndĩ thirikari-inĩ kĩrĩa gĩtigarĩte. Ai, nĩ ũkũingĩra kweri we. Koguo ũgathomera thirikari wĩ president. Niĩ nĩ niĩ ngwamba gũcenjia watho wa mbere. Rĩu ũrĩkaga homework wĩ State House. Atĩrĩrĩ, tareke ngũhe ũhoro wa thirikari. Thirikari rĩ, thirikari ũtangĩkorwo wĩ dictator, thirikari ĩtongoragio nĩ professionals. Koguo ndatuĩka mũthamaki rĩ, ndiagĩrĩirwo gwathana na meciria makwa matheri. Wagĩrĩirwo ũgathikĩrĩria andũ ũrĩa marauga, ũkamatongoria kũringana na wendi wao. Ũtangĩkorwo hihi no ũgĩ waku ũrĩa apurayaga, tondũ nĩ wakĩingĩra ta mũthama na kũruta watho kũrĩa ũkũruta. Koguo maũndũ marĩa maingĩ rĩ, nĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda nĩgetha ũmahingĩrie. Koguo time ya gĩthomo ndĩngĩaga. Ĩhĩ ndĩ nama ndĩngĩaga. Ĩgwethwo hau nĩkuo. Koguo no akĩigua president onake agagĩkorwo CBC-inĩ ya kahinda kau. Athoma nao. Ĩgetha wanyita. Na he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra, ngiuga ũguo ndĩroiga ũguo nĩgetha rĩrĩ, nyambe ngwĩre bũrũri ũyũ rĩ, andũ arĩa atongu mũno bũrũri ũyũ ti arĩa athomu. Andũ arĩa atongu rĩu. Ĩ arĩa atongu mũno. Rĩu tawe. Ĩhĩ, niĩ ndirĩ mũtongu ndikaire wega. Nyita. Na ta rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici no rĩu itanjĩtie ciaca. Ũgũthiĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda andũ arĩa atongu mũno itũra rĩrĩ njĩrwo atĩrĩrĩ, mathomete nginya ha, ũkaigua andũ manjĩra niĩ ndirĩ mũthomu na nĩ niĩ mwene ngoroba ĩrĩa. Nĩ a Niĩ ndirĩ class two. mũthomu. Andũ a class two. Niĩ ndirĩ mũthomu na nĩ niĩ mwene ngari iria nyingĩ mũno barabara. Niĩ ndirĩ mũthomu nĩ niĩ mwene meri ithatũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩ rĩrĩa itambĩtie kwaria. Na wona ndanjia kũgĩa na power tondũ Ngai ndĩramũria Ngai ta ndeithia ĩ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtongetie andũ na ũgĩ waku rĩ. Makeyonera mbeca na ũgĩ ũtarĩ wa gĩthomo gĩa gũkũ thĩ. Andũ acio ũtongetie tamba ũnengere ĩ. Tondũ aya nĩo mekũndonyia thirikari-inĩ. Ngũingĩrĩra hau mũrigwo nĩ atĩa gwathiĩ. Niĩ nĩ nyambĩtie gwĩka research. Aya, Ĩ ngoria andũ arĩa atongu mũno makinyĩte ha. Ngona nĩ 2 3 4. Koguo nĩ angaroia. Koguo ngaroia Ngaroia ndamenyete kũrĩa egwĩka. Onake ndamenyete nĩ atĩa angĩka. Rĩu ndĩramwĩrire ũkanguonia ũrĩa tũgwĩka. Koguo nĩ mũnyitanĩte na ngaroia. Ngaroia rĩ, ngaroia nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũtonye nguonie ũrĩa twagĩrĩirwo kũgera gacĩra karĩkũ. Wambe twambe twethe andũ arĩa atongu mũno bũrũri ũtũranie atĩ andũ aya nĩ gũthoma mathomete. Ndakwĩra ndĩrenda kũ push ũndũ ũcio ũkinye haha. Ndikaingĩra yes, tondũ hihi wa watho ũrĩa ũhĩtũkĩtio, ĩ hihi kũngĩgĩtuĩka watho nĩ wa kũgiria. No nĩ ngatuĩka mũndũ wa mbere wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrũĩrĩra mũndũ ũcio ũtarĩ mũthomu, nĩgetha ona kuo kũndũ kũngĩ tũkaroraga ũgĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai, tondũ ũgĩ ndĩrenda gũkwĩra ti wa gĩthomo. Ta reke nguonie ũndũ ũmwe ndĩharĩirie gwĩka mũno ũkoniĩ hihi kũngĩkinya nĩ language ĩngĩgiria hote gũkinya mũthamaki. Na gĩthũngũ. Na gĩthũngũ na gĩthweri. Niĩ ndakinya Gen Z ya bũrũri wa Kenya, wĩra ũrĩa ngamba kũmahe wa mbere na nĩ ngamarĩhaga goro mũno nĩ wa gũ translate languages. Wakarimani. Wakarimani maikare thĩ mathikĩrĩrie language ciothe ũrĩa ihana, macitaũre maita 42. Akorwo tribe nĩ 42 cia bũrũri wa Kenya. Ũcio nĩ wĩra makaruta. Ũguo niĩ ũkĩenda gũthikĩrĩria ũgathikagĩrĩria na headphones. Nĩgetha ĩgagũtaũrĩra a system. We waria Gĩkũyũ o mũndũ agataũrĩrwo na lugha yake. Agataũrĩrwo na lugha yake. Koguo we wĩra wa kazi mtaani ĩhĩ, rĩu Gen Z nĩ maheo wĩra wa gũtaũra. Ndakwĩra atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkambĩrĩria gũtinda agĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkaragia ũrĩa ũraria, noguo ũroiga rĩ, ũgataũrĩrwo systematically. Technology ĩyo tũramĩta technology. Ndakwĩra ngarũĩrĩra ndigire technology nĩ yaingĩra ũguo, nĩgetha mũndũ ndakeragwo nĩ mũkabira, na ti ithuĩ niĩ nĩ niĩ ndetuire kwaragia Gĩkũyũ, ũcio nĩ ũngai. Na nĩgetha rĩrĩ, niĩ no ndongorie ndĩ mũgĩkũyũ na andũ ũrĩa njaragia ndĩ mũgĩkũyũ. Thĩinĩ wa thĩ, ona ndathiĩ Amerika njarie Gĩkũyũ, no mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria njigue na mwarĩrie wake. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Nĩyo nĩ technology nĩ ũndũ ũngĩhotekeka. Ta rĩu rĩmwe tondũ wanathiĩ ũgathiĩ magoti-inĩ maigana ũna rĩ, wanaigua mũ France rĩ, ndaceragia gĩ France. Yaragia ũguo. Manyitanaga atĩa na mũthũngũ? Tũgũgĩtaũrĩrwo. Bas, ũguo tiguo tũgagĩkinya. Tũke tũrehe technology koguo watoro wa mathaa ndarabatara gũthiĩ gĩthomo ateage time nene ya gũthoma language atĩ ndangĩathana tondũ oĩ language. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩgetha rũthiomi rwakwa rĩ, no thiĩ naruo o ũguo rũtariĩ. Rwakorwo rwĩna ũgĩ rwĩna ruo waru ndigate time, ũkorere atĩrĩrĩ ona mũndũ wothe nĩarenda kũmenya Gĩkũyũ. Ũguo nĩguo tũngĩ market. Ta rĩu niĩ no ndue Gĩkũyũ nĩ international. Na njuge ona ndathiĩ kũrĩa guothe ndathiĩ ndĩaragia Gĩkũyũ. Yes. Na tondũ rĩu rĩ, ngwaki na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩ bũrũri wa Kenya, Ngai nĩ aheanĩte meciria maingĩ mũno Kenya. Hũthĩre o hau ũguo Gen Z ĩkinyĩte, ndĩmahe wĩra mũritũ. Rĩu ndũkamona barabara. Rĩu mwakĩigua rĩu nginya Gen Z nĩ mũroretwo na njĩra nene mũno nĩ president. 2027 mawĩra nĩ maingĩ mũno na nĩ wagĩkĩigua tũgagĩkorwo tũkĩrĩhwo goro makĩria makĩria. Ndakwĩra kiugo kĩa atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ mũnjaruo amenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa, amenye andũ rĩ ciothe imenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa, wĩ mwega mamenye othe. Rĩu ndakũgeithia wĩ mwega, okorwo wĩ mũnjaruo ĩgoka na kĩnjaruo. Ĩgoka na kĩnjaruo. Na nĩ mawe. Nĩ translating of languages. Ĩ, na mawoni. Nĩ kĩ we? Mũkarimani wa karimani. Manifesto icio nĩ kari mũno mwĩroreri. Twĩna president wa toro wa matha. Haya, tũke harĩ rĩu thirikari yaku. Tondũ rĩu nĩ tũkĩonaga no nginya ũgĩchoose nginya running mate waku. Rĩu ndiũĩ rĩu we ũgagĩchoose ta running mate. Hau rĩ nĩ ndĩrageragia kwamba gũ crowd chase. Na andũ nĩ maronete ngiuga ndama. No no nginya twambe tũ crowd chase. No ngwenda kuga ndĩrenda kwamba kwendia kũrũgama ta president niĩ ndĩ niĩ. Maũndũ macio mangĩ mathiĩ magĩkaga atĩa? Magĩũkaga. Na nĩgetha twakinya hau, he handũ ũnjũririe ndiũĩ kana nĩ haũrĩire. Ha show ya Kameme. Ĩĩ, ha show hau nĩ ngũkũrĩtie ndakũria atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ tuonaga mũno nĩ wendaga gũthiĩ njorua ya kothi. Na ngakĩrigwo president mũgima arakĩimwo nĩkĩ gũthiĩ show ya njorua ya kothi. Hau nĩho ngwendaga gũka gũtarĩria wega, ona thaa ici mbara ĩyo ĩrĩ oho. Nĩ ndĩrenda Gathemba oime Kameme, tondũ acokete kũrehe maũndũ ma mũcene. Mũcene nĩ kuga atĩrĩrĩ, amenya watoro wa mathaa nĩ ararĩ na mũtumia handũ rĩ, agathiĩ akautua cai. Rĩu andũ magathikagĩrĩria maũndũ ma tũhũ, handũ ha gũthikĩrĩria ũndũ wĩna kĩguni. Na ndeto icio ngũka gũciringithania na ũrĩa ngũkwĩraga. Mũtambo wa Kameme ta rĩu tuge show ta ĩyo nene ũguo ya Wakĩrumba rĩ, andũ arĩa mĩthikagĩrĩria nĩ aingĩ mũno. Ĩ angĩmĩtua nĩ ĩrateithia mũingĩ rĩ, andũ acio maramĩrorera rĩ, magakorwo nĩ megũthiaga gũteithia mũingĩ. Tuge ta rĩu Monday rĩ, oige nĩ ya gũthiĩ, nĩ ya njorua andũ arĩa akũrũ mũno. Atũrehere mũndũ wa mĩaka igana hau ũguo. Tuge atĩrĩrĩ Kameme-inĩ, tondũ twathikire rũgano rwa mũndũ ũcio mũkũrũ rĩ, handũ ha kwaga cai rĩ, ka tũtangĩtuĩka kĩrathimo mũthenya wa Monday, andũ arĩa akũrũ marĩe na manyue. Wa mũtu, wa cukari, andũ acio tũmakenie. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, ĩgakorwo ĩ program ĩhana ũguo. Okorwo nĩguo nĩ mũthenya wa Tuesday rĩ, tũrehe njorua ya kothi rĩngĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Tũkiuga tondũ nĩ athondekaga mĩrimũ na nĩoĩ kwĩna andũ aigana ũna mena mĩrimũ na rĩngĩ nĩ magĩte gũthondekwo rĩ, reke tũmĩcue yo nĩ ya kĩ? Nĩ ya gũteithĩrĩria andũ arĩa othe arwaru. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, ũrĩkoragĩrĩra o mũthenya o mũthenya, mũthenya ũcio ũngĩ rĩngĩ ũkorwo nĩ ya cukuru, njorua ya mũndũ ũrĩa wanahĩtũka mũno, kana mũini, kana mũhũri wa biacara ũrĩa succeedĩte mũno thikũ ta ithano ũguo mũthenya na mũthenya wake. Ĩgakoragwo atĩrĩrĩ, na tondũ nĩtwaigua ũrĩa succeedĩte rĩ, na nĩ watũrehera rĩngĩ gĩtonga kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩa Kameme rĩ, mũtikĩreke tũgĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ erĩ kana igana kana atatũ, nĩgetha show ĩgakorwo ĩ productive. Koguo rĩ, ndaugaga atĩrĩrĩ, ndĩrenda mwanake ũyũ wĩtagwo Gathemba njeherere, magerie mũkũrinũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, ĩtige atĩ Kameme ti gũtuĩka atĩ nĩ ya comedy. Ĩ nginya ona Kĩengei arora ũrĩa gwĩkwo, no rĩu ndakiuga Kĩengei agĩikare hau tondũ rĩngĩ nĩ egũkĩre maũndũ. No ĩno ya Wakĩrumba rĩ, akĩmĩgerie na mũkũrinũ, tuone kana no ĩgĩtuĩke show ĩngĩtuĩka productive ĩgĩteithie onokorwo nĩ andũ ta 100. Atĩ within 2 years rĩ, no makiuge atĩ nĩ andũ ta 100 kana 200 mateithĩkĩire kĩ? No ti kũigua maũndũ ma tũhũ. That's what the way. Niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, nĩ nyendete Wakĩrumba, no no njuge atĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tondũ bũrũri nĩ mũritũ rĩ, tũkĩreke tũcenjie show ĩno ya Kameme ĩkorwo ĩ productive. Ti gũthiĩ kuga atĩ we ta mũini, atĩ ta rĩu wanjĩte, thiĩ thikĩrĩrio nĩ andũ 1 million hau, na njoke nyinũke itarĩ kĩndũ. Koguo thĩna nĩ kũinũka ũtarĩ ona kĩ. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Ĩni na njarĩrĩrie ũngĩ. Njarĩrĩrie na njarĩrĩrie ũngĩ. Tini magoka hau tondũ ndĩronete mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kubai ũgwetetwo Kameme agathikĩrĩrio. Ũkarora gacũ ũkona gacũ ĩroreirwo, ĩrerorwo nĩ andũ Facebook ĩgathomaga 10,000. Na ndakwĩra andũ acio 10,000 rĩ, matiraingĩrĩrwo kaũndũ ga gũ support mũndũ. Koguo Kubai ũrĩa aingĩrire noguo arĩka atĩa? Noguo arĩinũka. Ĩkĩmwĩra we ũkogerie wa toro wa matha. Kũingĩra Joshua ya kothi. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩratũthikĩrĩria rĩ, gĩgakorwo nĩ gĩsupportaga mũini. Koguo kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrerorera hau, we wathiĩ makerwo ĩno nĩyo namba ya watoro, ikiani kanyamũ. Na ũndũ ũcio tuo tarĩ he tũnyamũ twĩragwo atĩrĩrĩ mĩtambo-inĩ, ũcio ti woni wa Kameme. Ti mũrũgamo wa Kameme. One. Ĩgakoragwo atĩrĩrĩ, niĩ njĩtwo na ĩragwo ti mũrũgamo wa Kameme, nĩ wendi wa president. Nĩ wendi wa president gũcangĩrwo. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ president, tondũ rĩu ndona maũndũ maya nĩ magũthiĩ na mbere na makĩritũhaga. We wĩ ta president nĩ wonete twĩna finance bill ya 2025. Yes. Na nĩ tũrakĩona andũ nĩ maragĩkiuga ĩrĩ kĩrĩ na mageca. Hihi we wĩ ta president wa mĩthũrima wega rĩ, nĩwona ta nyamũ ĩyo yagĩrĩire mũkenya? Okay, niĩ nguga atĩrĩrĩ, finance bill rĩ ĩthondekagwo kũringana na ĩtagwo manifesto ya government ĩrĩa ĩkuo. Ko to thirikari nĩyo ĩretha gwetha mbeca rĩ, nĩ manifesto. Niĩ no njage kũrũa nayo igana kwa igana, njage kũmĩtĩkĩra igana kwa igana, no ndĩngĩnduta barabara nga demonstrate. Ũcio nĩ ũndũ ingĩkwĩra. Ndingĩ demonstrate tondũ niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, reke tũranine ĩno, tuone harĩa ĩgũtũkinyia, na tũcoke tũ work on nayo tondũ nĩyo twareherwo handũ ha kũingĩria ngarari maũndũ-inĩ mothe. Ndikana nĩ wanyita. Na nĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndathiĩ kwĩ president ona ngĩrũgamaga, atũtarĩria ũrĩa angĩenda, niĩ ndiaiguire tũthiĩ tũkarũrũngane. Niĩ nĩ ũkũngora ona ndĩ online ona mwathiĩ, nĩ ũgũkorerera no ndĩrathiĩ na mbere na gũ support. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, handũ ha hingo ciothe ngarari rĩ, ka tũtangĩtĩkĩra rĩmwe ĩ, tuone gwĩtĩkĩra gwitũ harĩa kũngĩtũkinyia. Ĩ twagĩtũra ngarari-inĩ, bũrũri ũyũ ũgĩthiĩte siasa makĩria ma mĩaka 60, ka tũtangĩtĩkĩra rĩmwe na mwaka ũmwe twĩtĩkĩre basi. Twagĩtũrwo ihenya, ũreciria bũrũri ũyũ ũteng'eretwo mĩaka igana we? Kaĩ rĩmwe andũ matangiuga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩathĩka handũ ha kuga twambĩrĩrie ningĩ gũthikĩrĩria, atĩ tũthikĩrĩrie tũcoke tũmenye kana tũgwathĩka. Ĩno me niĩ ndĩratwĩra skiza ground na ituĩro rĩnene mũno. Tondũ wathĩki, thikĩrĩria ngwĩre, wathĩki. Wathĩki no ũrĩa ũrĩrwo, atĩ ũngĩũka ngwĩre ndĩrenda ũteng'ere harĩa, wambi wambe wathĩke. Nĩwanyita? No ngwĩrire ũhoe ngoma kana wĩke kaũndũ kau ndũkũnjathĩkĩra nĩ tondũ wa ũguo. Koguo wathĩki nĩ wagĩrĩirwo kwamba gwathĩka. Wambe ũhingie ũndũ ũcio, ũcoke waruta rĩ, ũragie nĩkĩ baadaye. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Ta rĩu twĩrwo tũthikĩrĩrie ground. Agĩtwĩra tũthikĩrĩrie ground rĩ, ndarore kana nĩ akinyanĩirie ũrĩa arauga ĩ, tondũ kũndũ kũngĩ nĩ arauga andũ matigathikĩrĩrie thirikari. So skiza ground yake ti nginyanĩru. Ĩna mageca na ĩna mehia thĩinĩ wayo. Ona andũ mauga nĩ skiza ground ti nginyanĩru. Tondũ ũngĩrera andũ thiĩ SHA mũregister, thiĩ kũrĩa affordable housing mũgerie kĩoneki kĩu, ithuĩ nĩ tũkamũrehera gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Mambe maingĩre harĩa. Ĩni. Koguo niĩ ndĩrauga andũ acio othe maranegena gũkũ nĩ inegene marehete bũrũri-inĩ. Ũguo niĩ nguga atĩrĩ, finance bill ĩrĩa ĩkuo rĩ, no ĩkũnjagĩrĩra. No niĩ no njĩre mũkenya handũ ha kũ demonstrate rĩ, reke twambe tũmĩhingie tuone results. Onakorwo nĩ SHA, rekei tũ register, tũrĩhe ithuothe tuone results. Okorwo nĩ affordable housing, kĩu nĩ kĩoneki kĩa president, reke tũgĩ support for 5 years tuone result. Nĩ tũkahota kũmwĩra twagĩaka nyũmba ciothe no namo mawĩra nĩ mathi, nĩ mathira. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũtikenda mũndũ ũroka gũtũrehera affordable housing. Rĩu ũcio ũngĩ nake tũgoka gwĩka maũndũ marĩa maragwĩte. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. So hĩndĩ ĩmwe no njuge atĩrĩrĩ, gwĩtĩkĩra nĩ kũhonia. Kũhonagia mũndũ. Ona ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũrwaru wage gwĩtĩkĩra, ũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kũrwara. The more andũ marathiĩ na mbere na kũregana na thirikari, the more maũndũ mangĩkũritũhĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. So finance bill no ĩkorwo ĩ nditũ, nĩ ndendaga niĩ ona no nyende ĩthũrimwo mũno ũhoro-inĩ wa gĩthomo, tũtigacokio harĩa hagũtuĩka nĩ tũrĩrĩhaga thukuru. No rĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo mũthamaki ona rĩ, reke agathũkia legacy we arĩ arĩ wike, agĩtuo nĩ ndarogota mbeca cia gĩthomo nacio cigwĩka ũũ. Simple. Mũndũ agũithio nĩ maũndũ make. We, koguo mwĩro ĩno wa kĩigua tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na president wa 2027 wa toro wa matha na kaira tũrĩkĩrĩrie, he kaũndũ kangĩkorwo gagĩthiũngũka mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na andũ, in fact nginya andũ thaa ici no marakĩrũrũngana nĩ ũndũ wa mwanake ũĩkaine ta Ojwang ũrĩa kũragĩtuĩka aragĩkuĩrĩire kũrĩa Thero. Ndikĩũĩ we woni waku ta incoming president wa bũrũri wa Kenya, hihi nĩ ũkuona nũ wĩna mahĩtia hau? Ingĩenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, oragani othe rĩ na bangi a njama rĩ mena mahĩtia. Tirĩ handũ ngiuga. Na nĩ kuga mahĩtia kuma kũrĩ CS, kuma kũrĩ mũnene wa borithi, kuma kũrĩ nginya kũrĩ OCS, kinya thigari iria ciathire ground kũgĩra mũndũ ũcio. Acio othe mena mena mahĩtia. Ona nĩ hakuhĩ magĩkinyĩre nginya president, tondũ maũndũ macio maraconductwo thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri wake. Ũguo no njuge atĩrĩrĩ, president no ndĩmwĩre nĩ abute andũ acio othe me chain-inĩ ĩyo kuma CS gũikũrũka ũguo andũ acio othe moka mabutĩtwo nĩgetha mũkenya eke atĩa aiganĩre. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ngĩongerera, andũ nĩ mehere njĩra cia incitement nĩgetha gũtigakorwo atĩrĩrĩ kando nĩ tweka ũũ ĩ, kwĩ mahĩtia hihi mangĩoneka he mũndũ ũrĩkũ, he mũndũ ũcio. Tondũ kũrĩ andũ marandĩka maũndũ rĩngĩ ma gũthũkia maũndũ kana magakĩaria maũndũ ma incitement kana mũndũ ũngĩ akĩaria mĩario ĩtagĩrĩire kana agakorwo nĩ ara conduct kĩndũ ũtangĩamba gũtarĩrio thaa ici nĩgetha ndũgakĩmenyithio maũndũ mothe. By the way, gĩkuũ ta kĩu rĩ, ti maũndũ mothe maragio tondũ andũ matingĩũka kwĩ justify. No rĩngĩ gĩkuũ rĩ, no gĩkorwo ona gĩgakuo ũguo rĩ, kwĩna mehia rĩngĩ monetwo me manene. Kĩrĩa kĩrĩndĩ gĩtangĩka nĩ kwĩrwo nĩmo maya makinyĩrĩire gĩkuũ gĩkĩ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkĩũragwo tũhũ. Na nyitwo wega, nyitwo wega nĩ mũndũ ũkwamba kũni understand. Na andũ matigagĩthiĩ atĩ magĩthondeke nenda, na hau mũrore mũno tondũ Gũtirĩ kĩu mũndũ nĩ gakĩ- ũngĩũragwo tũhũ. No hinya gũkĩũraga mũndũ tũhũ. No nginya ũkorwo kwĩna mehia ũgũkuruhanagio namo, macio nĩmo mekũbatara atĩrĩrĩ, andũ metheme mũno. Mũndũ etheme mũno mehia macio. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Na kau ũmenyerere ndũgaire gũthiĩ gũgaikia hau tondũ nako no gakĩũragithie mũndũ ũkore mũndũ wa Ngai nĩakĩũragwo nĩ andũ. Hau ndũĩ nĩ mũndũ nĩaterethaga kanua. Ngwendaga kũ drive point yakwa, ngwĩre atĩrĩrĩ, thikĩrĩria point yakwa. Ndoiga atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe mekuo rĩ, no mekwo. Nĩwanyita? Na maũndũ macio mothe tondũ no mekwo rĩ, waya gũkorererwo kaũndũ karĩa wagweta rĩ, nĩko kangĩgũcũngĩrĩria gwĩka atĩa? Andũ metheme kwaria mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gũthiĩ gũ conduct maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Koguo in short, andũ metheme kwandĩka maũndũ moru na kwaria maũndũ moru. Ĩĩ, marĩa mangĩrehe incitement kana marĩa mangĩcogotha maũndũ marĩa meragwo mũndũ nĩ arũga mũhaka. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Rĩu no ũke ngũtindĩke mũndũ ndũge mũhaka. Koguo mũndũ etheme maũndũ marĩa mothe meragwo nĩ makũrũga mũhaka. Kũrũga mũhaka nĩ ta atĩrĩ, ngwĩre ũndũ ũmwe. Thĩ ndũna ta rĩu okorwo nĩ generation ĩrĩa twĩnayo rĩ, nĩ ĩrathiĩ nginya ũkona nĩ yarũga mũhaka, ĩgatuĩka hackers a mabengi ma mabũrũri mangĩ. Ndiũĩ kana nĩwona? Andũ acio nĩ makĩra mũhaka. Nĩwanyita? Gwĩ gũka kuga atĩrĩ, nĩ tũkũ attack system cia thirikari tondũ wa ũgĩ. Ũguo ũgĩ ũcio waku rĩ, nĩ warũga mũhaka. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũguo no njuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩrwo no marũge mũhaka, kana thugundo ciothe cia maũndũ marũgĩte mũhaka, icio nĩcio cingĩrwo mũndũ wothe, onokorwo wĩna ũgĩ mũingĩ, ũgethema. Ũgĩ waku rĩ, wĩigĩre ũgũteithie, no ndũkaũrute wĩ wa kũ damage. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Tondũ kwĩna maũgĩ maingĩ mũno marutĩtwo nĩ andũ, no handũ ha mũndũ angĩaigĩire ũgĩ ũcio ũmũteithie rĩ, aũthondekete wĩ damage. Ndiũĩ kana nĩwanyita? So no njuge maũgĩ macio tondũ nĩ maingĩhĩte mũno rĩ, mũndũ etheme ũgĩ wake, ndũkarũge mũhaka, tondũ wona warũga mũhaka wonwo nĩ ũngĩ atĩ nĩ warũga mũhaka wake rĩ, nĩho harauma atĩ nĩ gwakuo, no rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmenya nĩ ũrĩa ũkwendaga gwĩkwo ũru ũrĩkũ. Nĩkĩo ndakwa tondũ ũrĩkorera maũndũ macio nĩ kũrĩa matangĩ analyze-wo, no no ũkorerere hihi harĩa ũkehia, hihi nĩ kũrĩa kangĩerirwo nĩ karĩkũ karĩrĩrio. He, koguo na watoro wa mathaa rĩu we gwa kahinda gaka nĩ atĩa wĩkĩire andũ ũngĩrũgamia nĩguo ũkiuge nĩ ũrakĩenda president? Bũrũri nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ, no no njuge atĩ nĩ ngeretie harĩa ngũhota ngomĩrĩria ngoro cia andũ. Nĩ ndĩciũmĩrĩirie mũno. Ũmĩrĩirie mũno. Nĩ ndĩmomĩrĩirie mũno, ndũrĩte nyina nyĩmbo ngamera we wĩna indo nyingĩ nengera ũyũ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ ngoretwo ngĩmahe message ihana ũguo. No rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩrenda mahe wĩra oo. Rĩu ndĩmarutĩre wĩra manyandĩke. Rĩu manjikia mbia-inĩ rĩ, nĩngamekĩra maũndũ na mbia iria manete. Na ngũria atĩ rĩu we ũngĩtwo kũrĩa kwa Wamunyoro kũngĩtuĩka nĩ gũgĩkiuma kanyamũ rĩ, no ũthiĩ? Niĩ nĩ njugire Wamunyoro angĩtana rĩ, no ndongorie gũthiĩ kũu na ũnyite point-inĩ yakwa, tondũ ndĩramwĩra ndagatuĩke mũndũ wa kũhũra iheo. Na ndathi kũu nĩ ndĩmũtwarĩre kĩmumu kĩa aini 50 ndĩmatige kũu njoke njoke kwa mũthamaki. Nĩ wanyita? Nĩgetha ndigĩrĩre niĩ ndaugire wa Mũnyoro kana Gachagua ambe anyite ũũ. Ndĩrahũrana nake tondũ ndĩrenda atigĩrĩre nĩ andĩka aini onokorwo nĩ 100 na akamarĩha kũringana na ũrĩa aini mararĩhwo na kũrĩa kũ Kũrĩa kũngĩ. na kũrĩa kũngĩ. Ũguo niĩ rũciũ angiuga nĩ akũnjĩta anjĩtie aini 100 na ndathiĩ amarĩhe mũndũ ngiri igana igana na njoe njoke ndĩmwĩre gwaku ndigũcoka ngũgũtigĩra aya nyambe thiĩ contract-inĩ yakwa ya mbere. Woe ngiri igana ciaku. Icio cia hĩndĩ ũndũ nĩwe wanjĩta. Mũndũ ang'athagĩria mũthamaki. Ĩhĩ reke twarie ma. Ke ngwĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩtwo nĩ mũndũ ũkatwarie rĩ, thiĩ wambe ũigue ũrĩa arauga. No matua makorwo marĩ o ngoro na makorwo me maku. Nĩgetha kaba mũremanagĩrwo gwĩka atĩa? Kwarĩrĩria. Nĩgetha angĩnjĩra atĩ ndĩakũhe mirioni 5, ũtigane na ndeto ici. Ũmwĩre nĩguo waiga. Kethiĩ contract-inĩ ya mbere. Ndĩmere nĩndĩraheirwo mirioni cigana? Mirioni 5. Mũndũ ũrĩa nĩanjĩtire nĩakũhe mirioni cigana? 5. Ndona ndigũcioya itakwĩrĩte. No wĩnacio mũhuko. Ĩ ndũkambe kuoya. Tiga gũteng'erera mbeca mũno. Nĩwanyita? Nake ndagakwĩre atĩrĩ ta rĩu kwĩhĩtithia kũgũra ndagĩka oro ĩyo, agakũhe time ya gwĩka atĩa? Ya kũ reason. Ndiũĩ kana nĩwanyita? No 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 ũkorwo no ũgũthiĩ uge atĩ na nĩngũkĩoya mbeca ici na nĩngwenda mũmenye nĩ ndoya. Na ndoya tondũ rĩrĩ mũrahete 100 na gũkũ ndaheo mirioni cigana? Mirioni 5. Kĩu nĩkĩo gĩgĩtũma ngwĩre atĩrĩrĩ, Tiga cira ga kuonia andũ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka, no no nyende kũrangĩra ũini atĩrĩrĩ, ũini ndũkandamĩnjwo, mũini akorwo e mũini na mũini ateithĩke njĩra-inĩ oro ciake. Yes. Na rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria rĩu rĩ, nĩ tũrakĩonire rĩu aini ta rĩu Karangũ nĩ ũrakĩonire ũrĩa aragĩkirwo kũrĩa. No ngĩenda ũkĩarĩrie andũ ĩ, ũkĩmathaithe ũkĩmere aini magĩũka ground matigakĩburugwo mũno. Ngwenda njarĩrie mũthikĩrĩria ona mwĩroreri wa ũrĩa ũratwĩrorera harĩa hothe arĩ na macambĩki maitũ, ndĩmere no tũkorwo tũmũhĩtĩirie mũno nĩ tondũ wa kũ make decisions, na o ta ũrĩa ona inyuĩ mũtambaga gũtwĩra ũrĩa mũrenda gwĩka ĩ, ĩtĩkĩra mũini no agĩe na decision yake kũringana na challenge ĩrĩa ĩramũcukuma. Agĩe na decision age kwamba gũthiĩ kwarĩria raia, athikĩrĩrie wendi wao, ambe oe mbeca maragie enacio. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, ĩtĩkĩra kwĩna mathĩna na nĩ tũretha irio cia kũrĩa. Na kana ciaca nĩ igũka na icoke ithire rĩ, reke twethe gĩtoero gĩa ciana, na onawe wĩ harĩa hothe ũrute wĩra waku ũrĩa ũraruta, na tũtikaire kũrakara tũkĩrie. Tũtikaire kũrakara tũkĩrie, tũingĩre ciaca-inĩ mũno tũrakare tũkĩrie, tũriganĩrwo tũrĩ o andũ maretha irio cia kũrĩa. Ona andũ aya othe marehete ciaca iria ciothe ũratũma ciigwo kũnegenwo, ona ũrĩa ũramwĩra nĩ akaingĩra, bado no wĩra aretha kũrĩ inyuĩ. Magoti-inĩ manyu no kuo akarengaga mbeca. Na angĩgĩkorwo noguo nĩ tũkarimĩini tũrĩ aruti a wĩra, niĩ no ngarimĩini ndĩ mũini, mũhunjia nĩ akarimĩini e mũhunjia, we nĩ ũkarimĩini na wĩra waku rĩ, niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai aini mambe marute wĩra, mambe tondũ kahũa nĩ kerua rĩ, reke mambe marĩe kĩhĩndĩ ĩno kahũa ge keru na mũmakenerere. Ĩ, ona niĩ ndenda mambĩrie macambĩki inai rwĩmbo rauga rĩai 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 mauge rĩai rĩai. Mũrĩe biũ. Andũ ũkĩhũra mũndũ mwere rĩai tondũ we nĩ ũrahota gũkinya harĩa thiĩ ũrĩe. Niĩ ingiuga macambĩki mauge thiĩi mũrĩe mũtarĩ na mbara. Nĩ wanyita? Thiĩi mũrĩe. No kĩhoto ona matũ advise atĩ twarĩa rĩ matwĩre ũrĩa tũgwĩka tũrĩte. Nĩ wanyita? Na matũkenerere. Mwathiĩ ground. Twathiĩ kĩraũndi matũkenerere, matwĩte ciana hũnu. Ũcio nĩwe tũrathura 2027. Na ciana ciĩyũĩ, na ciana ciũĩ gũkũrana mahinda na matigagĩtũrakarĩre nĩ kũrĩa. Ningĩ ona ndĩrakĩigua makiuga atĩ njogu ndĩthikagwo na mũguongo. Ĩni maingĩrie ciugo ta icio njega, kwanja ũrĩa ũkĩte na kau nĩ augĩte kega. No Gachagua ũrahũra. Ĩĩ Gachagua tũtingiugithania nake tondũ arahũra kũmwe agĩcoka akĩrekagia andũ marĩe, marekwo marĩe na makenere na makenerere. Yes, ndona Mombis TV harĩa na kĩũria. Ngoragia atĩrĩrĩ watoro wa matha. Mũthenya wa ira Karangũ rĩrĩa aragĩkorirwo akĩingatithio na video cirakorwo cigĩthiĩ mũno. Nĩ tuonire mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior araririe tondũ nĩ agĩkoretwo nake arĩ ũmwe wa arĩa maragĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki ona kana president. Nawe arauga kĩhumo kĩnene kĩa mbara ici kana ũrĩa ũragĩtũmanĩte atĩ kũrĩa mũndũ kũgwĩtwo Mũrang'a nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. No kũringana na Kenya maũrũrũ maya ma kũingata Karangũ na kĩ o magĩũkĩte thutha wa gũkorwo inyuĩ mũgĩthiĩte State House na mũgathiĩ gwa Kithure Kindiki. Gũka atĩ rĩu aini matirĩkĩhotaga gũgĩthiĩ ground rĩ, nĩ ũrona hihi ta kũngĩthiĩ ũguo mũcenjie mũrũgamo wanyu? Second rĩ, kũingatithio gwa Karangũ kũrĩa nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo kwa nĩ ũndũ wa gũthiĩ State House na gũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki, gwokana atĩa na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua? Hau no ngũkoretwo ndagweta no reke ndĩhacokie Ũkĩra direct. rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Ĩĩ nguga atĩrĩrĩ, Gachagua nĩwe wagwetire ona aini mathire a mbere kwĩ Kindiki. Akiuga aini acio moka ground mũtigekage mũtigekage mũtigekage. Andũ arĩa othe mamũiguire aria makĩoya maũndũ macio makĩiga ngoro. Koguo mona ningĩ nĩ mauma gwa Kindiki mathiĩ kwĩ president, ciugo iria merirwo ikongongerereka. Koguo nĩkĩo kĩratũma njuge atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ incitement yekirwo nĩ Gachagua, na ona korwo nĩ kũrakuirwo kana kara, sorry, sorry mũno mũndũ agĩkua, no korwo nginya Karangũ nĩ arahũrirwo, reke ngwĩre, nginya gĩkuũ kĩngĩ kĩngĩonekana kĩa mũini, kĩa mũini wothe bũrũri-inĩ, maũndũ macio mothe tũgũcokereria Gachagua, tondũ nĩwe warĩ inciter, tondũ nĩwe waririe mũno ũhoro wa aini acio mathiĩ na akĩruma Ngaruiya. Ũmenye nĩ hau nĩ wamwĩtĩire wa standard two. No ithe ti makĩrĩ wa standard two. Ĩĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, aririe na marũrũ na ndagĩka ya mũico ũrĩa akĩmwĩta mũndũ wa standard two. Yaani akĩaria makĩria. Akĩaga kuorota ũndũ ũrĩa akwaragia. Ona akĩaria ũhoro wa kĩrĩa kĩratũmire amũingate. Mbica ĩrĩa yathomire atĩrĩrĩ kũrĩ aini, mũndũ ũcio ona ndendete aini, ona ndarĩ ũndũ atangiuga na ti kiugo atangĩtengemania. Angĩkorwo cira uma kũrĩ aini na Wambata athiĩ awĩingĩria maũndũ mangĩ. Ona kũngĩkorwo Ngaruiya nĩ arĩtie na Wana rĩ, angĩaririe na ũgĩ ta Ta mũthamaki. Koguo hau nĩho tũramũcukĩra. He kĩũria kĩorio nĩ Mobis TV. Oria atĩrĩrĩ, no tũcenjie mũrũgamo witũ tondũ wa ũrĩa kũrekirwo? Ĩĩ, nĩ ũndũ wa ground ũrĩa hiũhĩte. Tũtingĩcenjia mũrũgamo witũ tondũ wa maũndũ macio, tondũ mũndũ ũrĩa responsible eho na nĩ Gachagua, inciter wa kĩrĩndĩ. Ithuĩ tũrũgamĩte hau, mũini wothe ũrĩa ũkuona thĩna, maũndũ mothe nĩ thitango ya Gachagua, athiĩ agĩkaga atĩa, athiĩ akĩigagĩrĩrwo. Nĩwona ũguo andũ maratara madamage ma mathĩna marĩa mothe mekuoneka, tũgũthiĩ tũkĩigagĩrĩra Gachagua. Koguo nĩkĩo ndĩramwĩra atĩ na andũ makona ta ndĩrahĩtia. Apologize. Oige aini nĩ marekwo marute wĩra na ndĩgathikwo na mũguongo arie ciugo ta icio. Na niĩ okorwo nĩ ekwenda thayũ, tondũ niĩ nani ndatua gũtindĩkwo nĩ ndindĩkaga, ngũtigĩrĩra nĩ amenya he mũndũ ũrarũgama president na nĩ arakũmithia gĩko gĩa kũhũra aini wĩra-inĩ wao. Koguo kwendaga kuga aini matingĩcoka na thutha, tũgũikara hau tũrĩ, tondũ na twacoka mwena wake ndarĩ ini arĩhĩte, ndarĩ ndeharĩirie kũmarĩha, ona no kũmaruma aramaruma akiugaga nĩ a stand 2 kana 3. Rĩu ũcio nĩ insider, tũtingĩcoka mwena wake na kĩrĩndĩ gĩtikĩrĩ ũndũ gĩtwĩrĩte kĩrenda. Ningĩ ona ũngĩkĩhũrwo na wĩna mbeca ithe ti hega. Tũtingĩkĩra andũ ũguo, ningĩ tũtiga matikoneke ningĩ ta andũ mone nĩ twetĩĩa. Tarĩ ũtũrĩka. Ĩ tarĩ ũtũrĩka. Tũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩa bũrũri, tondũ mũtirĩ ũndũ mwambĩte mũgatwĩra mũtwĩtĩre kawĩra rĩ, twĩtĩkĩrie tũrĩ ici. Gachagua rĩ, mwĩtĩkĩre tũmũkĩrĩre tondũ ndararĩha aini na ndarera Kalonzo aini nĩ marĩhagwo, ndarera mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i aini nĩ marĩhagwo, onake we mwenyewe ndaronania na arenda tũthiĩ mĩcemanio tũhũ. Mũini nĩ arenda kũrĩa kĩndũ wamũira ekĩte atĩa agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ. Koguo niĩ ndĩrora Gachagua nĩ atuĩke responsible mathĩna-inĩ. Ona ndaiguĩte he mũini ũngĩ ningĩ wagĩũkĩte na agĩkiuga Gachagua he mbeca cia cianyu atakĩrĩa mũrĩha cia kĩrĩa anga cia hĩndĩ ya campaign. Niĩ ona ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ, hĩndĩ ya Ruto rĩ, makĩingĩra na thirikari rĩ, moire aini erĩ tu. Niĩ ciugo cia Muigai ndingĩamba gũciĩkĩra hinya mũno, tondũ nake no ende gũthondeka nĩ mwega, no arĩ ũmwe wa kũhũra andũ arĩa angĩ mateke nĩgetha matigwo ha. Ona mũndũ ũgwĩtwo Muigai acokire gwĩta aini thirikari yaingĩra, no harĩ hĩndĩ ya campaign matũhũraga na Karuiya katwaragĩrie rĩu ũhoro wa ma ũrĩa tũĩ. Niĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa watuĩkire atĩrĩrĩ, aini nĩ maragũrirwo nĩ Uhuru, tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa tũinaga Mashujaa Day. Tũina Mashujaa Day tũrĩ aini 47 arĩa tũinire, tũtiacokire kwendwo thirikari nĩ aũ ya Ruto. Ndiũĩ kana wanyita. Na tondũ Muigai nowe ũtetetwo na Ngaruiya ndarĩ ho rĩ, nĩkĩo mathire UDA marĩ erĩ. Ndiũĩ kana wanyita. Nĩ Muigai nĩ ndĩmũthikagĩrĩria, no hau no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, onao matũhũrire mburoko tondũ twathire kũina Mashujaa nao matiokire. Ndiũĩ kana nĩ understand. Ũguo njuge atĩrĩ, magĩgĩtũhingĩrĩria nja. Na ndĩrenda gũkwĩra nginya mũcemanio wa mbere thirikari yaingĩra rĩ, warĩ wa kũhũra aini. Koguo nake mũndũ ũguo to Muigai wa Njoroge rĩ, aragia rĩrĩa mbeca ithirire. Rĩrĩa gũtarĩ ona kĩ. Eni nĩguo arĩa aini macokanĩrĩrio. Mangĩcokanĩrĩrio atĩa rĩrĩa tũrakũngũĩra ũhotani? Ya ndathikĩrĩirie ngĩthikĩrĩria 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 rĩu nĩkĩ arageria kuga hau. Ma no ndĩmũcokerie direct ndĩmwĩre warĩkirie kũrĩa, warĩkia kũrĩa wĩra ũgĩcoka ũkĩreherwo mirioni harĩa ng'ima harĩa, ũkĩreherwo mirioni 2 harĩa, ũngĩcoka uge atĩa ũguo ũngĩ? Ũcio ũngĩmwĩta nĩ ũraria wega na nĩ ngũmwĩra ta mũthuri, nĩ ũraria no ndũnaria ma, waria maheni na warie ndeto cia kwaria tarĩ mũini ũrarĩrĩria, no we nĩwe wamũhũraga mateke mwĩna Ngaruiya mũkamaikia nja na mũgatũhũra ta aini arĩa mainĩte Mashujaa Day, mũkiuga tũtikaingĩre thirikari atĩ tũrĩ opponent akĩ a Ruto. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Muigai bado mena Ngaruiya marĩ kĩrĩa marĩte na kũu. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ithuĩ twatigĩtwo nja ithuo na ũthiĩ ũkerorera Mashujaa ma 2021. Nĩ ngũcoka archives-inĩ ngĩrore ngĩone nĩa makĩrĩ hau. Koguo mwĩrore tũgũkorwo tũgĩkinya hau angĩkorwo tũtikĩrĩ na kĩũria kĩngĩ. Na rĩu nĩ ngwenda ũkĩhoe kura, no menya kwendaga mapema ndio best. Rora andũ aya ũmahoe kura cia 2027 na ũmanengere namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ti mũcumarĩ ciĩtagwo atĩa ici cia kĩrĩa, mũndũ wĩna kĩndũ angĩgũikĩrĩria nĩ ũndũ nginya wa campaign na kũnyitĩrĩra maũndũ matigaine. Asante sana. Niĩ ingĩenda kwamba kũmwĩra Akenya, hihi ũndũ ũrĩa ndĩrageria kwĩgereria nĩ mũnene mũno ũkĩoneka, no maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ ũndũ wa Ngai. Na wa Ngai wĩragwo ndwĩkĩte atĩa, ndũĩyo. Ti mũndũ ũyũ ũrĩa gwatuĩka thutha. Kwĩragwo gũtirĩ kwaramenyithanio ũrĩa gũikara kĩ thutha-inĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ hakwa kando na kũrũgama rĩ, nĩ ngoretwo ngĩciria ũrĩa ingĩrũa mbara ya mũini ũrĩa okaga agetwo nĩ ateti, makamũhũthĩra, magacoka maingĩra thirikari-inĩ mĩaka 5 makariganĩrwo nĩwe. Ũguo niĩ mũno nĩ ndĩrenda kwendia kĩama. Mũteti angĩgatũkora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tamu ĩyo ĩngĩ ende kũrũgama rĩ, tũrĩmwĩraga okorwo ũrenda tũgagwĩkĩra campaign nawe rũgama na kĩama gitũ. Nĩgetha wona waingĩra rĩ, nĩ ũrĩtũheaga mbeca o mweri o mweri warĩhwo mũca. Warĩhwo mũcara. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo kĩrĩa ndĩrenda kwendia mũno nĩ kĩama. Na kĩama gĩkĩ ndĩrenda kwendia mũno, ona ingĩkaga kũingĩra, kaba ngaingĩria. Ona kĩo kĩrĩa ngũkorwo njĩkĩrĩire mũno nĩ kĩama gitũ kĩingĩrie andũ aingĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Kĩingĩrie andũ aingĩ nĩgetha nĩ tũrĩrĩaga nyingĩ kũrĩ arĩa maingĩrĩte na kĩama gitũ. Ona waga kũingĩra. Ona waga kũingĩra ngatiga. Ngatiga kwĩ me thĩinĩ na twĩna ngirimiti. Rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ, na ngĩcoke ngiuge atĩ na ngĩkaga macio mothe rĩ, ndingĩkĩenda gũtindĩka andũ thĩinĩ, tondũ maandĩko moigaga Paulo oigire atĩ ũndũ ũrĩa onaga e mũru mũno na nĩ wekĩkire he Musa nĩ kuoera andũ Kanani nĩkuo kũrĩa magĩtonya agĩtigwo kĩ agĩtigwo nja. Tondũ wa ũguo nĩ ũndũ ũtarĩ wagerio nĩ mũkũrinwo na ũmwe. Na gwakinya nĩ akristiano rĩu aya angĩ mũndũ ũngĩ wanageria gĩtĩ ta kĩu rĩ, nĩ he mũhunjia ũrarĩ ho na mũirũ. Ĩĩ nĩwanyita? Etagwo Mwaũre. Etagwo Mwaũre na mũirũ nĩ mageretie no mũini rĩ hatirĩ hagĩa. Ona mũkũrinũ tũtirĩ tuona mũkũrinũ mbaroti-inĩ ya president. Mũkũrinũ na mũini gũtirĩ kwagĩa. Rĩu tondũ wa ũguo aini magwetwo mũno, ta rĩu aini nĩ maraugire nĩ ndarũgama mbere ya president, kinya agĩtheka mũno. Akiuga nataka kusimama, si asimame basi. Na president akĩkũ-endorse. Na akĩni-endorse akiuga atĩrĩrĩ, oigire atĩrĩrĩ, kũngĩgĩkorwo atĩ no kwage mũndũ ũngĩ tondũ ndangĩtĩkĩra gũ support Gachagua rĩ, angiuga mũini ũcio nĩ arũgame. So president augire atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũkĩrũgama si asimame. So niĩ no ndĩrakena tondũ president nĩ ani-endorse-ire, ona angĩkaremwo gũkinyĩra kura ciake rĩ, ahota gũkandigĩra 2032. Koguo ngũgeria rĩrĩ, rĩrĩa rĩngĩ ndahota gũkagĩa na gacĩra ga gwĩka atĩa, gũtigĩra. Unahota gũkaheo minister. Ĩĩ ona kana ũkore nĩ ahe minister, ona kana hihi bodi ĩmwe ndĩkĩmeregurĩte na ũgĩ ũrĩa wĩho. Kana gũtongoria mahoya kũrĩa State House. Yes. Ĩni, koguo rĩ, Andũ nĩ makĩhe kura, metĩkĩre gũkanjikĩria kura, na metĩkĩre ona gũ support rĩngĩ ndĩ campaign-inĩ ciakwa, no nyende corporate, corporate, kambuni ici ũguo, andũ arĩa mena ũhoti metĩkĩre kũnyitĩrĩra tũgĩthiĩ ground, tondũ rĩngĩ no kũritũ. Nĩ ũrĩkoraga kwĩna maũndũ maingĩ megũkĩbatarania gwĩkwo, manyitĩrĩra no gũkĩigua ndĩ sawa. Nengera andũ aya namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 452 178. 0722 452 178. Marĩtwa ĩrehaga ũ? Ĩrehaga Johnson Watoro. Watoro nĩ rĩtwa rĩakwa. Exactly. Koguo mwĩroreri ngĩribotera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ thingira wa iregi number 2 gwa president one and only incoming president 2027 mũkũrinũ wa mbere gũkorwo akĩingĩra ballot-inĩ ya president mheshimiwa president Watoro wa He kaũndũ Matha. ũtananjũria. Karĩ kũningĩ. Ũkĩranjũria atĩrĩrĩ, kĩama gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩama nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ gĩa rũri. On, kĩama Na slogan. Bas, reke rĩu ngũrie. President is always right. Kĩama gĩaku president 2027 rĩ, nĩ kĩrĩkũ na rũri nĩ rũrĩkũ? Patriotic United Party. Kĩama gitũ nĩ Patriotic United Party. Tũramĩta PAP. Nĩ wanyita? Rũri rwitũ rĩ, nĩ kaihũri. Kaihũri gaka ga kũihũra. Ĩĩ nĩ gũtahĩria andũ tũkĩmaneaga. Ũrĩa mũratahĩrio kũrĩa mũkĩnengeragwo. Ũguo tũrekwo. Kũrĩa ti wheelbarrow ona kana gũtũ. Kũrĩa nĩ gũtahĩrio ũthikagĩrĩrio ũkĩrĩaga. Wanyita? Ũguo nĩ gũtahĩrio Ĩĩ. mũgĩkagĩra andũ. Thirikari yaku, by the way, thirikari yaku nĩ ĩhana ta ĩgateithia andũ mũno. Nayo rĩu rĩ, nayo nayo slogan twakiuga nĩ huduma kwa wote. Huduma kwa wote. Ĩĩ naguo rangi wa kĩama gitũ rĩ nĩ pink. Pink. Pink ti ta ĩrĩa ya Martha Karua. Kana yake nĩ purple. Yake anga Nĩ purple. Na tũrenda onakorwo nĩ twarora pink rĩ, no nĩ wega ũmenye tũrakuhĩrĩria pink to violet tondũ nĩ rangi ũmwe ũkoragwo mũkũnga-inĩ. Wow, nĩ wagĩkĩigua nĩ wagĩkĩiguĩra maũndũ. Na kũrĩ we ũtarataũkĩirwo aini magĩthire gwĩka atĩa kũrĩa State House, nĩ wagĩkorwo ũgĩtaũkĩrwo na nĩ wagĩkĩigua nĩ makĩhetwo wĩra na nĩ wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩbundithio maũndũ megiĩ nyamũ ciũĩkaine ta projects cia thirikari, ũhoro wĩgiĩ SHA, maũndũ macio mothe. Na onani by the way nĩ njĩrĩga gũthiĩ kũndũ affordable housing ciahingũragwo na ngĩona andũ aingĩ mũno, ndeka video andũ aingĩ nĩ mendire kũmenya mũno ũhoro wĩgiĩ affordable housing. Tokorwo andũ aya maregaga maũndũ maya tondũ matikĩrĩ na information. Na rĩu nĩ mwagĩkĩigua aini aitũ nĩ makĩhetwo wĩra wa gũgĩkorwo makĩmũ educate. Koguo rĩrĩa wona Watoro wa Matha hau kwanyu ũguo, ũgakĩmũthikĩrĩria nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ thirikari ĩno nĩtwakĩmĩnyitĩrĩra tondũ tũtikĩrĩ na thirikari ĩngĩ. Na we ũragĩkiuga one term na we wagĩkiuga two term, maya mothe tũgatuithania harĩ irebe-inĩ 2027. Koguo ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, nĩ njuge kuma kwa Kikuyu Star TV, niĩ ngetwo DPP, tuma na Mombis TV na tuma na Kikuyu Flavor, madirector aitũ nĩ Mũmbi na mũndũ ũĩkaine ta Nyararia ya Mũrang'a, na ngĩribotera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ State House number 2, ngetwo DPP nginya kahinda kau kangĩ rĩ, mũtigĩtigwo na thayũ, na ndĩmũririkanie 2027 Watoro for president. Asante sana.